Sorry mono koile tua katete koe te tijo kena diokire Neriro ne wala karire potae Ode kapote yonge ni koka Koka na mana duga tera Koka ingie ile kanera Koka ingie ile kanera Yo si ahogué, yo que tangue mi Derire fotu mia ningu magara Yo paigo tina kia que gana chikae Ondatia kumagero tamba oke Oge tu kamata toige diosiote Atupe waruge te maye Ayomba onde okage mianda itamba Ayomba onde okage mianda itamba Ever. Rahorete vimo guere pole Urauganto come oya de comoreka Ajera corone atia kire te oi Otumia inge te nyomba nagete Agia kere roka vio di kaumeja Ever. Aende tienge one digatera Otumi anga mo enyanda diejere Omaneiro ne so kamo geitie Bode yosio sapa kare agwaku Apode yosio sapa kare agwaku Aende tienge one digatera Otumi anga mo enyanda diejere Omaneiro ne so kamo geitie Apode yosio sapa kare agwaku Apode yosio sapa kare agwaku Sabine no kaitare mokenu Isite to de gupe de ko Isite nga noiria mote kaga Toe tuito tore kouka Eraria toe tuito tueko Maito kerera gakwa menyage Orarera poturi wa modo Nokarera papa watona modo be Anoiria poigu agasiano ane Edate popo gate kapodo Namoka gate tajine joy Ore mojoria ju aganeke Teraria toe tuito tueko Maito kerera gakwa menyage Olarera poturi wa modo Nokarera papa watona Emosiari Atodo na ni etario kae Kebiri itano nei menyerero Erekae no ekari gwa motoe Kebiri itano nei menyerero Teraria toe tuito tueko Maito kerera gakwa menyage Olarera poturi wa modo
Okarela Papa Wakota Sabito Yo Adeo Ado atonya koroneo Paradia Akara Doa koa Adora jera tigatero Adeo Ado atonya koroneo Paradia Kaikara Doa koa Adora jera tigatero Ike diganero Ola jera diganero dari die Ike hotae jera kanae Ando podie Alo pamoño de teraga Ola jera diganero dari die Ike hotae jera kanae Ando podie Alo pamoño de teraga Gotoida Mujeria que akonatagi Akiago que Umako apurae Wendo abakoae Niyawe nekere kwariwa Gotoida Mujeria que akonatagi Akiago que Umako apurae Wendo abakoae Niyawe nekere kwariwa Puega Epotageri baita Wambokeri magogona manoiro Gaione pere totike otonedo Wene yaga Wakoya Gai puega Epotageri baita Wambokeri magogona manoiro Gaione pere totike otonedo Wene yaga Wakoya Oyaga edani nageteo Nanda jike siameto adorere Wikuwa no wage koyo na kopi Wene nyaga wakoya Oyaga edani nageteo Nanda jike siameto adorere Wikuwa no wage koyo na kopi Wene nyaga Wakoya. Hey, thank you. Nekiaga iwa diongo. It's no rode how YouTube. Yuko gora kiaga iwa diongo. Thank you mno kiaga iwa diongo. Asanti. Mea uko hano guo omothe. Kiaga iwa diongo ni gucoka. Twenda kwambia igongona rĩa muthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wothe ũtarĩ na mĩbango ndũkoragwo wĩ mwega, koguo nĩ wega tũthiĩ na mũtaratara na mĩbango. Thayũ ndĩnda kwamba gwĩta mũthuri wa kĩama ambe oke anyite andũ ũgeni acoke twĩte mũthuri ũngĩ ahoithie nĩgetha mwene nyaga arathime igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ
na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ o ta ũrĩa akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Thayũ. Ndĩrenda gwĩta mũthuri ũgwĩtwo Kimani wa Sarago. Kimani wa Sarago, ũke ũnyite andũ ũgeni kana ũke ũtũkaribishe na etwire Kimani ema tukaribishe kana tuhoithie. Sawa sawa. Aya. Good. Thayo tutingĩambĩrĩria na mũtaratara tutambĩte korora kĩrĩma-inĩ, koguo mũrũgu wa Kĩmari nĩ thayũ nyũmba itũ. Oguo maigua ndetwo njĩtagwo mũrũgu wa Kĩmari. Niĩ ndĩ mũrũgu wa Kĩmari wa Nguma, wa Kamau, wa Karimũ, wa Thũme, wa Kĩũra, na makinya hau ndimataraga mũno tondũ mathiĩte makomete nginya mũkũrwe wa Nyagathanga. Niĩ njiarĩirwo Gĩthare Thũita ka Macharia Block 14 o kũrĩa Metumi Ndigimagũrũ, na rĩkiuma Ngo-inĩ rĩgĩcangarara rĩkĩringa Rwototia na rĩgĩthiĩ Ngiki. Nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndetwo haha nĩgetha ndĩmũtongorie tondũ tũtingĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ tũtorĩtie mwene thĩ atũhe ũtheri nĩgetha tũthiĩ na mbere ya ndorete kĩrĩma-inĩ ngwendaga kũrora kamwari kamwe karĩ njano-inĩ ĩmwe ya iria tũthomaga na ĩraria ũhoro wa kwĩgaya. Ndĩrathoma njano ĩtagwo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, ithangũ rĩa 15 kamũconjo ga kerĩ. Ũhoro wa kwĩgaya tondũ ũrĩ bata mũno amu maũndũ marĩa tũreka haha nĩ ma njiarwa citũ, koguo rĩu nĩrĩo igai rĩrĩa tũbatiĩ gũkinyĩria arĩa matarĩ narĩo na tũkinyirie nginya njiarwa citũ. Atĩ athuri aingĩ makũrĩrĩra nĩ mambagĩrĩria kwĩgaya na mambĩrĩria kũigua ta magĩte hinya wa gũtũra hĩndĩ ndaya. Na rĩrĩa mũthuri eigua ta ũguo nĩambagĩrĩria gũtabarĩra maũndũ ma mũciĩ wake nĩgetha hihi angĩkua atige ciana ciake irĩ na thayũ, itigacirithanagie kana imenane. Indo cia mũthuri ona arĩ gĩtonga kana arĩ ngĩa nĩ cia mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ iria citagwo ciota na kũrĩ cia nyũmba ciake. Indo ciota nĩ iria mũthuri emathĩire na wĩra wa moko make we mwene, nacio indo cia nyũmba nĩ iria mũthuri agĩaga nacio nĩ ũndũ wa kwendia airĩtu ake. Mwena-inĩ wa indo ciota mũthuri egayagĩra ihĩĩ ciake kũringana na ũrĩa aiguithanĩtie nacio. Mwanake ũrĩa wathĩkĩire ithe mũno nĩ agĩaga gũkĩra arĩa angĩ ũgai tondũ ithe ambagĩrĩria kũmũheanga indo kahora o kahora ona atarĩ arakua. Mwanake ũrĩa ũtathikagĩrĩria ithe wega kaingĩ agwataga igai rĩringaine na ũremi wake, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga Agĩkũyũ moige na thimo mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Indo cia nyũmba mũthuri akua o mwanake atwaraga cia nyũmba ya nyina irĩ nyingĩ kana irĩ nyinyi. Hau mũthuri ona angĩkorwo ndarĩ ũndũ aigire agĩkua nĩ mamenyekaga mũno atĩ o mwanake agayaga indo cia nyũmba ya nyina
ona ya mĩgũnda rĩ, o mwanake agayaga thanju ĩrĩa ĩrĩmagwo nĩ nyina, ona marĩa atatũ kanana nocio matũranaga wa hanini. Na icio nĩcio ciugo theru cia Gĩkũyũ. Tũgarũrũke na igũrũ tũrore kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kĩ mwena ũyũ. Athuri merathimaga moko mao makoya na igũrũ, nao atumia makamũkĩria irathimo. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Mũrungumania o ithe wa maithe maitũ, tũka mbere yaku mĩaraho ĩno ya ciũri tũgĩgũcũnga mũhera baba nĩ tondũ wega waku ũrĩa ũtaũthiraga. Tũkĩte haha tũtũnganĩte mĩhĩrĩga yothe kenda mũiyũru nĩ tondũ baba nĩ ũtũkinyanĩirie. Mũthĩ ũyũ wathuurirwo nĩ agacikũ na magĩtwĩtĩra ndumo yao tũkũngũyanĩre hamwe nao, magĩtũhingũrĩra mũrango nĩgetha mĩhĩrĩga yothe ĩtuĩke ya gũkũngũiya mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, tũgũcokeria ngatho nyingĩ makĩria nĩ tondũ nĩ tũkinyanĩirie mũthenya ũyũ, amu tũtihĩngĩtwo ona hihi kũngĩgĩa na moritũ kana maũndũ mahana ta mangĩhatia igongona rĩrĩ ritũ. Baba nĩ tũkinyanĩirie, tũgũcokeria ngatho nyingĩ baba nĩ ũndũ wa ũmwe witũ ũkinyĩte haha mũthenya ũyũ wa kũgacĩrithia mũthenya ũyũ, tondũ nĩ mũthenya mwega wa rũrĩrĩ, mũthenya ũngĩtuĩka kĩhingũro ona mĩthenya ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ thukundwo ta ĩno no ĩrĩtuĩka ya kũgacĩrithia rũrĩrĩ rũrũ rwaku. Thai thathaia Ngai thai. Baba, tũkĩambĩrĩria tũgagĩkũria tũtongorie maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku, ciugo iria tũngĩaria ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka ngoro-inĩ citũ arĩa tũrĩ haha ona arĩa tũtahotete gwĩkinyia. Nĩ tũĩ nĩ tũthiaga tũkanyitanĩra ng'enda-inĩ nĩgetha ndeto ciothe ituĩke cia kũnyitĩka thĩ ng'ima, amu nĩ tũĩ rĩrĩ nĩrĩo irĩri rĩrĩa rĩgarĩagĩrwo matukũ marĩa tũtagakorwo kuo kana marĩa tũtagakorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Baba, tũgekũria ũtũtongorie kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro gĩaku, na ũrathime arĩa merutĩire indo ciao baba, nĩ tondũ ti kwaga mangĩaga ũndũ mangĩka na indo icio, na mahinda macio mao ũtuĩke wa kũmacokeria kĩndũ na kĩngĩ, ũtuĩke wa kũmahinya. Ona ũguo tũhana ti ita inene rĩhotanaga ita, ĩndĩ nĩ kũringana na hinya ũrĩa ũmahete nĩguo ũgũtũma matuĩke a kũgacĩra na gũkinyanĩra. Tũgekũhoya twĩtĩkĩtie baba nĩ ũgũtũigua, mũno tũkũhoe kuma o rũcinĩ nginya o hwaĩ-inĩ baba, na ciugo nyingĩ ndĩ tũgũkũhoya na ciugo cia tha cia gũthaitha na cia gũthathaya, tuge thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Nakĩo Kĩrĩnyaga kĩu kĩrogwata ira. Nĩ ngatho mũrũgu wa Kĩmari. Ciria mũngĩrora tha nĩ ithiangĩte, no ngũkĩhoka no ũrĩa tũkĩmenyerete na gĩikaro gĩkĩ ngwĩciria no kĩrĩ cama no kĩrĩ nyita mwaki. Ĩretwo ndumo ya agacikũ na ĩharĩrĩtio nĩ agacikũ, nĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga kenda mũiyũru ya Agĩkũyũ, na ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩrĩire na njĩra nene kũiyũkia na kũmenya agacikũ nĩa. Mũgacikũ ta nĩ waigua kona igũrũ ũrĩa wĩ haha mũgacikũ? Agacikũ thayũ thayũ. Anjirũ ndĩ ũmwe nĩ twaingĩha kũmakĩra, nĩ twaingĩha kũmakĩra. Ambũi mwĩkuo mũigana agacikũ na arĩa mataroya kwĩ maroya moko merĩ. Angeci aithĩrandũ thayũ thayũ mwĩkuo, na acio angĩ othe nĩ tuoe guoko na igũrũ.
Mungari angari ni eri guku. Haya nĩ ngatho na nĩ thayũ. Acera nĩ tũtori. Acera oyai mũcera ũmwe kĩng'ore. Mũcera wĩ thayũ. Nĩ ndakuoithia. Kariuki wa Mbĩgĩ nĩ ũgũtwĩra Agacikũ nĩa, tondũ ithuĩ tũtimoĩ, nĩ kũmaigua tũmaiguaga. Nĩ ndĩraigua mwĩkuo, no nĩ we wĩkuo at least. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũharĩrĩtio nĩ Agacikũ na makanyitanĩra na ũndũ ũgwĩtwo Kanjei wa Gĩcũkĩ. Nĩ wa Gĩcikũ, ti wa Gacikũ, ti Gacikũ kanini, nĩ Gĩcikũ. Na Gĩcikũ nokĩo gĩkĩ gĩtũrehete gũkũ nokĩo. Thayũ. Mena ka white, na ka white ndimuonete. Nĩ aroka ndakĩrwo ka white thutha. Na Wanjirũ wa Njũgũna nĩ ũcio. Wanjirũ wa Njũgũna na ũmũthĩ nĩ megũtũhe rwĩmbo. Tũraigua nĩ Ndumo. Tũraragia na Mũngarĩ mũthenya ũngĩ, tũkaririkana mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Iginacio Gacerũ wa Wawerũ, agĩtwĩra tũtiagĩrĩire tũkoiga rwetagwo Ndumo tondũ nĩ kũruma marumaga. No kũrĩ gũtumũra, na gũkũ nĩ tũgũtumũra thĩ ĩtumũke, githĩ tiguo? Koguo no Ndumo twĩna Ndumo ya gũtumũra. Koguo tũtigwĩte ona hanini rũthiomi-inĩ rũu, twĩ handũ hega. Nĩ tũrereirwo nĩ Wanjirũ wa Njũgũna, mena Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, tondũ nĩ Kĩrigĩ wa Ng'ang'a nduoe guoko na igũrũ ũguo tũgũtambũre. Ona niĩ nĩ ndĩrĩtwo njĩtagwo Kĩmani wa Caragũ wa Kaiyai, ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mega. Marika merĩ mawathani nĩ Mwangi, tũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi, handũ hetagwo Gatuamba ga Therũ, kũu nĩkuo tumĩte. Na Gatuamba nĩ tũkoragwo na voi, nĩ tũthiaga Kĩrĩra oro maita merĩ thĩinĩ wa mweri, Sunday ya mbere ya mweri na Sunday ya gatatũ ya mweri. No Sunday ya gatatũ ya mweri nĩ ũmũthĩ, ya June nĩ ũmũthĩ, nĩ tuigire tũtigũthiĩ Gatuamba. Tũkoragwo na mĩtambo ĩ harĩa tũcokanagĩrĩra, tũkorania ciũria, tũgacokanĩria ciũria, tũgateithania, tũgaikia nenda-inĩ nĩgetha mũndũ ũkwenda gũteithĩka kũhota gũteithĩka ateithĩke. Na andũ arĩa mokaga Gatuamba reke tuoe guoko na igũrũ. Andũ arĩa tokaga Gatuamba Kĩrĩra nĩ tuoe guoko na igũrũ. Wakĩona tũrĩ aingĩ gũkĩra Agacikũ. Thayũ. Ona gũtuĩka Agacikũ makĩrĩ o hau gatagatĩ-inĩ. Na tukĩrĩrwo nĩ twereirwo tũgĩũka Ndumo ya Agacikũ atĩ no tũgũkorwo na ndagĩka cigana ũna gatagatĩ-inĩ kau, o tũgĩthiaga tũgĩtumũraga tũkarĩa Kĩrĩra, tũgatumũra tũkarĩa Kĩrĩra, nĩgetha tũtigate Kĩrĩra kĩrĩa gitũ kĩa voi wa ũmũthĩ. Ona Mang'orio nĩ magĩũkire, ngwĩciria twĩ live, na nĩ tũrehoka kũringana na ũrĩa tũĩ, nĩ tũmenyerete na nĩ tũĩ Gĩkũyũ gitũ ũrĩa kĩhana. Gũgĩkinya thaa 11 haha rũtikuonanwo, tũgĩkinya 11 haha gũtigwĩka atĩa, gũtikuonanwo. Namba 2 nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩũka rita rĩngĩ gũkũ tũgakorwo twĩ maita matatũ marĩa megũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩũka rĩa kana gũgakorwo maita 5. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya tũngĩenda ũtuĩke wa gũtoria, ũtuĩke successful, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũthenya ũgũtoria.
no wega ndikimwire haria hena metha ĩyo ngĩmĩrora rĩ nĩ ng'emu kũgema na tondũ nĩ twaragia ũhoro wa mĩrĩre mĩega ya mũndũ rĩ na mũno makĩria tũgacoka tũgakorwo nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo lamentation macakaya tũkoiga andũ nĩ magĩire maũndũ mĩrimũ mĩingĩ mĩĩrĩ nĩ yathũkire nĩ tondũ tũtirĩaga ngwacĩ iria twarĩaga ngwacĩ ci harĩa tũtirĩaga ndũma iria twarĩaga ndũma ci harĩa tũtinyuaga ũcũrũ wa mũgĩmbĩ na wa mwere wa mũhĩa indo icio ciothe ci harĩa ũndũ ũrĩa ũtoĩ ngwacĩ athiĩ acame ngwacĩ nĩgetha amenye ngwacĩ kĩndũ kĩu gĩatũragia acũcũ mĩaka 100 waremwo nĩ ũguo haha he indo ingĩ cia bata mũno tondũ nĩ indo tũngĩta ciũkĩte njerũ irio citũ cia tene ci haha na ingĩ njerũ no nĩ indo ciothe cia mũgũnda na indo iria njega cia gũthondeka mwĩrĩ cia kũruta gĩko kĩrĩa tũthiaga tũgekĩra mwĩrĩ thĩinĩ wa mĩrĩre itũ ya kĩrĩu no ndikwenda tuge tũrĩage ũru nĩgetha tũgacoka harĩa nĩgetha tũgatherie thakame indo iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩcio ũrĩaga na iria ci harĩa o mũthenya koguo gũkũ tũkĩte hihi nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ndiũĩ kwĩragwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ mũngarĩ nĩ ũrĩtwĩra kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kuga atĩa kana mũgacikwe harĩa na mũndũ ũngĩ ũngĩmenya rũthiomi rũu rwa kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩrĩkũ na ngwacĩ ciaingĩhĩra ha no at least nĩ nyingĩ harĩa hau nĩ njũĩ ũguo koguo metha ĩyo no nyende mũthiĩ hau muone metha ĩyo ningĩ ĩna kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩrĩra gĩcane nĩ ta gĩkũnjo gĩkĩ kiuma na mũthuri ũgwĩtwo Mũrũgu he ikũnjo cigana ũna harĩa he gĩkũnjo kĩu oima nakĩo he gĩkũnjo kĩa egũthomaga ibuku rĩrĩkũ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ ibuku rĩa Kabetũ harĩ ibuku rĩa Mũrũgu wa Kĩmari rĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ rĩngĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mũgacikũ ũrĩa ũgwĩtwo Kariũki wa Mbĩgĩ rĩtagwo nongorio cia marĩtwa ma Agĩkũyũ ndĩroiga ũguo na tondũ tũtũ ndĩratũheana haha ndagĩka ĩno tondũ nĩ njũĩ ndirĩkorwo na mweke wa kuga tũmaũndũ tũmwe tondũ ndumo ĩrĩa ĩgũkorwo haha tũgũkorwo tũtumũrĩte thĩ tũkombũra rũkũngũ gũkũ nginyagia gũkaihũra wakĩremwo nĩ icio ciothe rĩ o ithaa o ũrĩa rĩrathiĩ rĩ rĩkuhĩrĩirie rĩa kwambĩrĩria gũkemba na gĩkembu kĩ mwena ũrĩkũ kĩ mwena ũrĩa ũngĩ koguo ũngĩthiĩ sako ya gũkũ guothe wahota gũcemania na maũndũ maingĩ mũno ũtarona ta mekuo na mekuo tũcoke tũkinye ha ngwĩciria niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwagĩrĩirwo kuga ũguo no kaũndũ kamwe ngũmũririkania nyũmba itũ gĩkũyũ gitũ mwĩ thayũ ria rĩ mwĩ thayũ tuonia thayũ rĩmwe nĩ ngoragwo na kĩeha ngaigua ta tũtarĩ thayũ ndigane nake no nĩ mũhiũhagio rugarĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ mũkahiũhia ngeciria gũkũ karigwo ĩtũretirie hama ithatũ na andũ gũkũ nĩguo mahiũhirie ngwatĩro kaĩ meha kana nĩ ithaa nĩ megũgĩũka rekei twĩtĩkagĩre tũkanyitanĩra na njĩra ya tũgacapotaga one another kwendaga kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ĩno nĩ example njega na tũthiĩ na mbere na gũthondeka cikaro ta ici na ingĩ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaramie ĩtuĩke tarĩ cultural show ya Mũgĩkũyũ ya Rarame tũtikũmatara andũ aingĩ makĩria maya wanyita aya me haha nĩ aiganu a gũthondeka cultural show ya magegania na nĩ tũrehoka atĩ rita rĩu rĩngĩ na rĩngĩ tũtige na ti rita rĩmwe kwa mwaka
nä tå koragwo o thutha wa mä eri ätatå tå gathondeka show terä kå teno ngwä ciria ndikwenda kå rä a mathaa ma må ini wa rwä mbo no nä ngwenda gwä ta må gacikå Kariuki wa mbä gä oke atwä re agacikå nä oa thayå må gacikå itarakĩigua mũkiuga mwĩ thayũ gwĩ tũtũ twakwa tũnini nĩ maitũ waheire tũu nĩwe wĩta tũu naniĩ ngĩkĩoya tuo njĩtagwo Kariuki wa Mbĩgĩ na ndĩ mũgacikũ ũguo mwaigua wa mbarĩ ya Rũheni gwitũ wĩtagwo Wandemi ĩrĩ Kaguĩ ĩ kũrĩa Gatamaiyũ mwena wa Rari Kĩambu andũ aingĩ haha ngwĩciria nĩ tũyaine kana twanonana handũ mũno o gũkũ irĩra-inĩ ona kĩu-inĩ twarĩ njuge agacikũ arĩa me gũkũ rũgamai acio nĩo matũrehete agacikũ ũcio waiga ngemi nĩ oke haha mũgacikũ ahana ta ũyũ rũgama o hau Wanjirũ ũka haha kawakĩgera thutha wakwa era ũguo Wanjirũ Amogo ndĩna ngatha igĩrĩ ũyũ nĩ mũgacikũ nake ũyũ nĩ mũgacikũ okire na nyina ndoiga atĩrĩrĩ agacikũ mũno matikoragwo mahana Wanjirũ makoragwo mũno mahana ũ Wanjĩra tikũ macambia kana kĩ no agacikũ nĩguo twĩkaga atĩa kaingĩ nĩguo tũkoragwo na tũtinaga tũtĩkaga atĩa tũtinaga nĩkĩo tũraiga Wanjirũ okire nau maitũ nĩ mbũri citũ iria twarĩhirwo na nĩ njega ciothe nĩkĩ nĩ citũ Wanjirũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakũheana kũrĩa ithĩra Karanja he njamba ĩ harĩa igana mũitĩrĩro ĩrĩa ĩna maitho mana wetie ĩyo we rĩu koguo agacikũ kaingĩ tũkoragwo tũhana karathi ngwendaga muone example ya agacikũ Wanjĩra witũ no ngũgwĩta andũ aikare thĩ kaũndũ kamwe ga agacikũ tiga hihi kwaga kũina kaũndũ kamwe kega ka agacikũ mũno mũno nyambĩrĩre atumia acio moima haha meragwo atĩrĩrĩ atĩ mũgacikũ ũngĩkorwo ũmũhikĩtie kana mũkaguo kumĩre mbara kwanyu kumĩre kĩ mbara mũgacikũ ndoraga mũgacikũ ndangĩkuonia ciande nĩ tũrĩ gathĩna ka mbũi mũmbũi kũngigwo mbu atemage ĩrĩkũ no mũgacikũ ona mũkaguo athiaga gũtũngana ona nĩwe ũmũgiragia we ndwambe ũtige
ateng'erire gũthiĩ gwĩka atĩa kũhoria mwaki ũtanakinya ũguo aratuĩka no tũkiuge atĩrĩrĩ ngware ĩkĩrara mũtĩ igũrũ thĩ gũtikoragwo gwĩkĩte atĩa gũtikoragwo gwĩ kwega ũguo Agacikũ magĩtuĩka nĩo maraina kana Agacikũ nĩo marabanga ndumo mũmenye ti kwega ũguo nĩ kuga mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ arĩa me gũkũ mũkĩre mwerere hau Agacikũ makĩhutĩtie no rĩu tondũ nĩndakĩmagana ndĩmwĩre kaũndũ koru kao no wega tũmenye no wega tũmenye ĩtwĩre gũtirĩ Mũgacikũ ũtarĩ mbogoro ndĩmuonia yakwa hau nĩ ma ukatuonekana ici ti mbogoro ici nĩ kĩ ici ti mbogoro ici soka abotige tathikĩrĩriai mũmenye harĩa mwatheka kĩndũ mũtoĩ mũtigĩthikĩrĩrie kĩrĩa kĩa mũthekia rĩ mwatheka nĩ kũrigwo nĩ rũthiomi nĩ mũramenya nĩ mbogoro irĩkũ mbogoro cia magũrũ na mũgateng'era kũrora magũrũ nĩ haya ti cia magũrũ mũndũ ũrĩa ũkwenda kũmenya nĩ ciake arĩ nyona twarĩkia oi ngai no ti icio mũrakiuga ticio tuge mũthenya uma witũ Agacikũ na tũrĩ akenu Wanjirũ na Kĩrigĩ na arĩa othe marabangĩte ũhoro ũyũ nĩtũkenete mũno na tondũ nĩ witũ no tũrĩ na kuga nĩ twa extend kana twamwĩgaĩra inyuĩ mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yothe kenda twakĩmũnengera ũtuĩke witũ ithuothe ũtuĩke mũthĩ wa Gĩkũyũ na Mũmbi harĩa ngũikarĩte harĩa harĩ nĩ mwakena nĩ ũguo nĩtwakena harĩa ngũikarĩte he mũndũ ugire atĩrĩrĩ nĩ ndĩramuona harĩa rĩ atĩ kaba mũthenya ũyũ ũngĩbangirwo nĩ Angũi atĩ korwo nĩ Angũi mabangire tũtingĩrona gĩtĩ Angũi meko gũkũ ũmwe oi mũithie geni ũmwe Kĩng'ore harĩ ũngĩ nĩ erĩ tu ũyũ haha ũyũ nĩ arĩirwo tigana nake oi ngai nĩo mangĩbangire acio Mwathani tarekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe mũtoĩ ka Angũi mũmenya matingĩbangire ona niĩ nĩndetĩkanĩria nawe Angũi metagwo Angũi nĩkĩ mũndũ ũmwe we nĩ ũraria mũno MC twĩre Angũi metagwo Angũi tondũ nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ndiũĩ ndeithia ũkũ maũndũ ndingĩrĩgwo niĩ ũkũ ndĩ professor thayũ nyũmba itũ thayũ kerĩ thayũ gatatũ gwĩtwo ngĩtĩka nĩgũkorwo kĩarie Mbatia nĩngũcokia kĩũria kĩu kĩa mũrata wakwa ti Kariuki wa Mbĩgĩ njuge Mũngũi nĩeragwo etagwo Mũngũi nĩgũkorwo nĩakoyaga rwega na rũru ũguo Mũngũi nĩ ngũi kana thĩinĩ wake mũhĩrĩga ũcio wa Ngũi nĩ marĩ kĩheo kĩrĩa gĩa gũkũya rwĩmbo rwĩ rwega kana rwĩ rũru ta rĩu heana ngerekano ĩmwe ĩkorwo nĩ campaign wĩkĩhũrĩrwo nĩ Mũngũi ende gũgũthũkĩria gũgũthũka ũgwe biũ na angĩkũya rwega rwaku na wĩ mũru atĩa no nginya ũhetũ nĩ thayũ nĩ thayũ akagia mwaki rũĩ-inĩ kana maĩ-inĩ nĩ thayũ oi ngai tamba ũtige o hau ta mũcokeria okay gama Wanjirũ me gũkũ ndirĩ ndaigua maheni ta macio wahenania metagwo atĩ ũngĩtiga Angũi Mũngũi nowe mũithie geni metagwo atĩ ũngĩ mbarĩ yao
Bara ya mutinia ngigo tondu Aha. wiru no makiri. Ateke. No mari wiru. Oiru. Eni. Tiga maheni. Rekei umuthi tumbũranie angũi. Nĩ maipũranio. Gĩikaro gĩkĩ no ũĩ ngũi nĩ ndũ. Ũmũthĩ nĩ agacikũ mararia koguo twĩrute kĩ? Rũthiomi. Ngũi nĩ ndũ. Ngũi nĩ teithia nĩ ũyũ. Ngũi nĩ ndũ. Reke tũteithio nĩ ũyũ. Twĩrute. Mũira kahũitie gũka. Mũnjirũ twĩre ngũi nĩ ndũ. Na warigwo ũgĩtwe kĩgacũa tũthiĩ tinda ho. Thayo Mũgaciko. Thayo. Thayo. Njĩtagwo Ngetĩka Kamũyũ wa mbaũ ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gĩthongo kuma Metumi. Mũgaciko mũciria nĩ wanjerekera wanjũria kĩũria kĩamba kũnditũhĩra ĩ ngũkũhe kĩgacũa. Nĩ ngatho. Ngũi rĩ nĩ nguoya twarĩkia kĩgacũa. Bas. Ngũi rĩ. Ngũi nĩ thakame. Ĩni. Atĩ nĩ ndũ? Thakame. Thakame. Thakame nĩ maita merĩ. Ũngĩtema hoimaga thakame hana atĩa? Arĩa mũrĩ athomu. Thakame ĩtarĩ na ĩna oxygen ĩkoragwo ya rangi ũrĩkũ? Ya white. No ndĩrenda twenjere ũhoro wa rĩrĩ wa kamũtinia ngingo tondũ nĩho ngũi marĩtie ũhoro wa kũina. Mũthuri mũno mũno angũi nĩ ũhoro ũcio wa thakame. Tene nĩ ng'ombe kana mahiũ. Ng'ombe nĩ yathecagwo mũkiho ũyũ wa thakame ĩkaruta kĩ? Ĩkaruta kĩ? Mũndũ oiga maĩ, ndiũĩ nũ ũngĩthecwo ahoime maĩ. Yathecwo thakame ĩrĩa yoima ĩ ya mbere rĩ, thakame ĩyo ya bright red rĩ, ĩyo nĩyo ĩtagwo ngũi. Kĩu nĩ kĩ? Nĩ Gĩkũyũ. Thakame ĩyo nĩyo ĩtagwo ngũi. Nĩyo yakĩrutagwo ĩgekĩrwo ĩgatukanio na iria. Kũngĩ getagwo ngorono ĩgakĩnyuo nĩ anake. Andũ acio mararuta wĩra ũcio makĩrĩ na ndĩi na mũkuho ũcio magagĩtagwo angũi. Tondũ matinagia ngingo makĩruta kĩ? Ngũi. Nĩgetha uge wa Gĩkũyũ ũgakĩhingaga atĩrĩrĩ, wahũnĩra kwa mũkũi rĩ, wakĩmata wakĩgĩra kĩ? Ũguo harĩa ha angũi no wega kwĩruta kĩrũthiomi rũu. Harĩa ha angũi nĩ ũhoro ũcio wa ũgĩ ũcio wa kũhũthĩra ndĩa kana ũhoro ũcio wa kũruta thakame ĩrĩa ĩgatukanio na iria. Magĩtagwo mbarĩ ĩyo ya kamũtinia ngingo. Ũguo mũno ti ũhoro wa kũina. Kũina gũkĩrĩ ho no makĩinaga. No gũtirĩ mũndũ ũtangĩina. Angĩkorwo Gacikũ me gũkũ makĩina rĩ, no ũtangĩina. Gũtirĩ? No negene rĩngĩ? No ũnegene rĩngĩ. Negena hanini. Ndĩ kaũndũ njiguire Sarah oiga ũhoro wa ndumo. Na ndumo nĩ kaũndũ kena ũrikĩru mũno mũno harĩ ithuĩ. Mũno harĩ ithuĩ atonyi kana arĩa menjagĩra kĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩrĩrĩ, aka matihoyaga Ngai kana matiambararagia moko. Gũtuma rĩa rĩtarĩrĩo ihoya rĩa mbere rĩa mũtumia kana rĩa nyina wa mũndũ kana rĩa mũndũ wa nja o wothe nĩ ta ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ lamentations atĩ no ũgĩtuania ndumĩro ĩha na hetagwo ndumĩro.
Carago nĩ atuonia no niĩ ndona hutia haha ndiũĩ hau hatumaga hĩndĩ ĩyo wĩna meciria hau ũreciria mũno hau rĩngĩ ũrarĩrĩra mwana waku hau rĩngĩ ũrarĩrĩra maũndũ maku hau ũrakaĩra Ngai hau ũraheanĩra ithaithana rĩaku nĩho hokagĩra ũhoro ũcio wa ndumo ũcio wa gũtuma nĩkĩo hĩndĩ ya mararanja tũkoragwo na matumo nĩ mwana waku wathiĩ gũitwo thakame nawe ũkarara ũgĩka atĩa ũgĩtuma ũkĩmũthaithanagĩrĩra ũkĩmũkayagĩra ũgĩkayagĩra Ngai nĩ ũndũ wake na tondũ tũtinaga nĩ karwĩmbo njiguaga njũĩ inyuĩ mũtirĩ nĩ kĩrume Ngai arĩ o Kĩrĩnyaga wega no ũrĩ wakaigua tiga Kĩmani wa Mũgoiri nini akaiguĩte mũthuri ũrĩa nĩ karwĩmbo nĩ ũhoro ũcio wa kũruma maitũ makĩruma atangatia ya ngeri ũndũ ĩrumaga niĩ ndihota o maitũ nyakaroima haha nĩ angĩaruma mũigue na njuge ndona kanya kangĩ no ndĩrĩũka tũnegene hanini ndĩona tũũndũ tũingĩ asante tũhũrĩrai mũthuri ũcio rohero wega mũhũrĩrai rohero wega thayũ mũthuri aya tũrenda tũthiĩtio wega na nĩ ngũria ciũria ũguo enda kũina na nĩ ngũria ciũria koguo wona twabundithio ũkanyita tondũ ngũcoka njũrie ciũria nĩ ũtũkoithia ũmwe twenda kwamba kũhingũrĩrwo na rwĩmbo ni twenda kwamba kũhingũrĩrwo nĩ Wanjirũ na rwĩmbo rũraiga ĩno nĩ ndũmĩrĩri wona twahingũrĩrwo nĩ Wanjirũ tũcoke tũhũrithĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kajay wa Gĩciko in the band atwe na mũndũ ũgwĩtwo Ka White na ona ndona Jane wa Ndemethio egũkũ bado ũguo tũkũina piũ ũguo tũtiraima ũguo karibu sana Wanjirũ na tũrathiĩ tũbundithĩtio ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ ũguo tũthiĩte wega karibu Mwĩthayũ mũgĩkirire thayũ nokorwo na mehanini United,
no kugaya waisake hiri nawe waisake ruti udoyo ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao tiarona kinyamurire waisake hiri nawe waisake ruti mudoyo ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao njiarwa na kinyamurire cia nyumba ciothe kiaro mathariria thigira mugia kairabu cokiai mathigira ciana ciuige waisake hiri nawe waisake ruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao njiarwa kinyamurire so mware ithia bea osatigire aiga mutu atiriwo wega na kerumi ne korumathano waisake hiri nawe waisake ruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao njiarwa na kinyamurire mwinako ndogo ni mwaira mukeiga ikobe-ine na mothuria memuri umenyogo na inoro wasea mwana wenere kuoria mwaki oi waisake hiri nawe waisake ruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao njiarwa na kinyamurire mamukire mwara uria aciari anyu moime kobo-ine mokema mugaira kirira kianyu mokurugaya wanie murundo kugaya waisake hiri nawe waisake ruti mundu uyu ti muthugu na ti mundu muiro ni mundu tari na unduire wao njiarwa na kinyamurire mato yathigira cia nyumba ciothe kiaro mathariria thigira mugia kairabu
cokiai mathikira ciana ciũĩge waicoke iri nawe waicoke ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa no nginya mũrĩre Jogyo nĩ Ngai mwana ũyũ ũrarĩra kũrora nako mahoya meyana andũ mwarega Ngai na munyina matamwire o mabarita waicoke iri nawe waicoke ruti mũndũ ũyũ ti mũthũngũ na ti mũndũ mũirũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũire wao njiarwa no nginya mũrĩre Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩhaicio kĩrĩ nyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkũna nĩndakũya ũtuĩke wa njiarwa ciaku Gĩkũyũ aikũrũka kũrora mũndũ akĩona kwĩ maĩ na ituamba noru kĩrĩti kĩnoru na ngamba noru nake mũmbi akĩya gĩtua kũhura kĩeũmbeũ wenda kũhura naya mũgũrwa marigũ na ikwa mwere na njahĩ nake mũmbi akĩoya gĩtua kũrĩma Nĩkũheaga imera igĩrĩ gĩa mwene ngo iria kĩmera gĩkuĩ gĩa njahĩ ngo iria kĩmera kĩmene magetha wagetha ũkaiyũria mbĩra Gĩkũyũ na mũmbi ningĩ maikara makĩheo njiarwa airĩtu kenda na anake kenda makĩhikithanio nĩ amĩhĩrĩga kenda mũiyũru anake a Gĩkũyũ nĩ ciũmbe njũgĩ andũ matiũragia wakwao no na ũrĩa waingĩra tonya mũrata umĩte kwa mũmbi mathĩna ndũrĩ cokai mũciĩ rĩu nyũmba ya mũmbi ũgai irathimo cia mwene nyaga wĩtheme kĩrumi thahu na mũgiro thĩingia irĩkanĩro cia mwene nyaga ngakuririkania ati twi YouTube Voi wa Mũgĩkũyũ twi live Voi wa Mũgĩkũyũ na twi live koguo ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũthiĩ hau YouTube ĩni na ũshare nĩgetha andũ aingĩ mone good haya enda indo ici isetwo nĩgetha tũcokererie ndumo aya nĩ harathiĩ ũru hau tũcokererie ndumo
Sawa sawa. Haya. Ke tuthondekero indo icio igetha tutumore kundu guku na tugithiaga na mbere guthondekerwo indo icio ri no ndihoe nĩ tũtarĩirie ũhoro wa Monjiro Gacikũ Ambũi rĩ tũtirĩ tũratarĩrio, koguo no nyende mũmbũi ũmwe oke atwĩre ũhoro wĩgiĩ Ambũi nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmenyaga ũhoro ĩtiguo mũmbũi mũmbũi ndĩronio ũguo ngoronio ũguo oka mũmbũi mũthuri thayũ nĩgetha tũthiĩ o kahora tũgatirithio o kahora kahora na ũgakĩheo ũhoro tũkĩũmenye. Nyũmba itũ thayũ ũcio arũgama nĩ ngũgĩ mũno mũmbũi ũmwe wa Mbarĩ ya Ngeca gwitũ kwega kũrĩa njiarĩirwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Camata ĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa nĩyo kaũntĩ hihi ya gatano kũrĩa gwetagwo Central Kenya. Ambũi matiaragia mũno ũgo wakwa wĩ ũturi-inĩ na nĩ ũndũ wa kwenda rũrĩrĩ ngagĩkorwo ndĩ haha, ũguo gĩtindo gĩakwa nĩ iganda-inĩ industry ĩyo area ngakĩruta wĩra wa ũturi kana wa mĩako, no kahinda ta gaka tũgakĩnyitanĩra nyũmba itũ. O toguo mũthuri Gacikũ uma mbere haha akuĩte, mũmbũi nĩ agakwĩonania nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ na icio itigũkĩarĩrĩrio ũmũthĩ, no he kĩndũ kĩmwe ingĩenda kũririkania nyũmba itũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Gĩkũyũ kĩarĩ Gĩkũyũ rĩ, tũtanaria cia mũmbũi rĩ, njũĩ nĩcio ndetirwo rĩ, Gĩkũyũ rĩrĩa kĩarĩ Gĩkũyũ gũtuĩkire tũhoe, aca, tondũ ti kũhoya twahoyaga makũmbĩ maitũ marathime makoragwo maihũrĩte mbero, na niĩ ndirĩ against religion, please don't misquote me. Niĩ ndĩraria ũhoro wa Gĩkũyũ tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩtũragia gĩ giki, ti kũhoya nĩ gũcũngĩra. Gũcũngĩra nĩ kuma he kiugo gũcũnga kana gũcũnga mũhera. Gũcũnga mũhera nĩ gwĩka atĩa nyũmba itũ? Correct. Koguo Ngai ti kũhoywo ahoyagwo, nĩ gũcokerio acokagĩrio ngatho, agagĩcũngĩrwo agacũngwo. Na njĩra ĩmwe ingĩenda hihi twarie ũmũthĩ ya gũcũngĩra nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ ngwenda mwamũkĩrie Mũgĩkũyũ okĩra agĩcũngĩra augaga ũthai, na inyuĩ mũkĩamũkĩria rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuga thai, thathaia Ngai thai. Koguo rĩu nĩ kĩamũ ũyũ wĩ haha akuga ũthai, na inyuĩ mwamũkĩrie thai, thathaia Ngai thai. Ũthai, ũthai, ũthai. Ĩyo nĩyo ũrĩa ũiguaga
muithiramu okira rucini na ciugo ciake na ndirenda gukompea no ni ngugeria ni wega gukuoti ni ati iyo niyo njira ya Mugikuyu na ndirauga tucenjie aca ndirageria kuga uria kuri tondu niguo kuri na niguo kuri agakiuga atiriri thai atumia na ciana haya njokere ringi huthai thai atumia na ciana Thai. thai njũĩ citũ Thai. Thai Ngai. Thai. thai ũtũũro witũ Thai. Thai Ngai. Thai. thai mbũri citũ Thai. Thai Ngai. Thai. thai mbũri citũ Thai. Thai Ngai. Thai. thai makũmbĩ maitũ Thai. Thai Ngai. Thai. ũguo nĩguo Ngai acũngagĩrwo warĩkia gũcũnga-rĩ kana icio ti ngatho tũracokia Ngatho. angĩkorwo nĩ twakĩgweta ng'ũndũ citũ twagweta mahiũ maitũ twagweta ũtonga witũ twagweta kĩu kĩngĩ gĩothe kĩgwetagwo nĩ athuri ũgagĩcoka rĩu ũgakĩgweta kĩu kĩngĩ mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũmwĩra agakĩneana akiuga twĩna ihĩĩ citũ nĩ cinyuire njohi mũno na njohi ĩno nĩ ya kũnina ĩkĩra mũhingo thĩinĩ wa ngoro cia athuri tondũ nĩo ene irabu ũthai Thai. Thai Ngai. Thai. ndiuka nĩ twatwarana nĩ twanyitana rĩu ũcio nĩwe mũmbũi wa mbarĩ ya Ngeca wa rika rĩa Maina marĩa meragwo me ngotho tondũ rĩrĩ agĩtuĩtwo mbũi icio ingĩ mbũi ĩyo ĩngĩ neyo ĩnyitanĩte gũkũ ndiũkaga gũkũ ndiũkaga nĩ gũciara gũkũ ndiũkaga hahĩhũ igũrũ toboka mujuaba igũrũ toboka hahĩhũ igũrũ toboka mujuaba igũrũ toboka hahĩhũ no tũthiĩte hĩndĩ ĩyo twetwo haha-rĩ na twetwo nĩ agacikũ hutanĩtie nayo na njĩra hũthũ mũno ya atĩ anjĩrire oya kamori gaka kamori kau getagwo Wangithi ũtware gwa Gacikũ tondũ niĩ ndakũra ndiota gũgũtwara ũgĩe mũka woke mũnjiare koguo Gacikũ nĩ athoni akwa Wanjirũ ndinanyita wega Wanjirũ nĩ ngatho nĩ gũtũcokanĩrĩria haha na Gacikũ arĩa angĩ othe me haha ũrenda atĩa ndakĩrĩkia kwĩyuga ũrĩa twĩtainwo na Gacikũ kana ndinarĩkia ndarĩkia ũguo nĩguo twĩcainwo ũmbũi ũmwe Kĩng'ore nĩ arĩkia wake wa kahinda gaka Kariũki wa Mbĩgĩ ũkahaha tondũ ndakĩenjaga-rĩ Kariũki wa Mbĩgĩ nawe nĩwe wanjirie ndeto ici cia mĩhĩrĩga-rĩ ndarĩkia harĩa itanagweta tondũ ambũi makĩrĩ gũkũ nĩ ngatho mũmbũi ũyũ
mũmbũi ũmwe kĩng'ore no rĩu tũtanathiĩ hau ekugaga tũthiĩ rĩ mũmbũi ũrĩ kiugo waiga kĩa hinya na kĩritũ andũ aya nĩ njũĩ matiũĩ oiga gũcũngĩra gũcũnga githĩ ti kũigua aciripi kana nĩ atĩa kana gũcũnga nĩ atĩa aka no kanya twĩrute hanini tene ũtanoka thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ kwarĩ na thirikari ĩrĩa yathanaga hĩndĩ ĩyo na andũ arĩa mamĩtongoragia nĩ njamba ya ita na harĩa andũ marĩirwo rĩu no kũnegena tũtikĩgĩe mũcemanio ũmwe na hau harĩa Njirũ anga mekuona kĩrĩa ndiũĩ thirikari ĩyo yathanaga rĩ yakoragwo na mwanake kana njamba ya ita njamba ĩyo ya ita nĩyo yetagwo Ndang'atho kana arĩa meragwo marangagĩra Mariũko mwanake ũcio ũngĩatũnganire nake kana mũtũngane nake harĩa ũgũtũngana nake wagĩrĩire kũmũcũngĩra na gũcũngĩra nĩ ta kũgeithia mũndũ na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩ mwanyita ti kũigua tuma na wa mũgoiri harĩa aranjĩra gũcũnga githĩ ti ũũ aca ti ũguo nĩ kũgeithia wĩnyihĩtie na gĩthũngũ kwĩragwo to postulate kũgeithia mũndũ wĩnyihĩtie na njĩra ĩyo ya gĩtĩo kĩnene mũno wakĩmwĩraga nĩ ndakũgeithia kana nĩ ndagũcũngĩra Ndang'atho ya mwanake ĩikairie njĩra icio ticio ngũhoetwo rerwo cia mbũi atĩ matikwĩyenja kaũndũ kamwe ka mbũi nĩ atĩ mũmbũi ndatheraga ona angĩrindwo maguta-inĩ ndangĩka atĩa ndangĩthera ona hakwo maguta marĩkũ no arĩkorwo nakĩ na hunyo na ti hunyo ũcio mũreciria ndĩmwĩrire mũtige kwĩyaga maũndũ o ũguo kĩ marĩ no makĩragwo mũmbũi ndarĩ hĩndĩ agĩtheraga na makeragwo nĩ marĩ mũkuru ũrĩ mũgongo nĩ mũrĩ mauga mũkuru ũkoragwo mũgongo no ũtarĩ mũkuru mũgongo ũrĩa ũtarĩ arĩ kaũgũ tũkiuge nĩ makĩragwo nĩ makĩrĩ mũkuru handũ na kaũndũ kamwe kega kao nĩ enjeri a kĩhoto atĩ mũmbũi handũ mũndũ araima kĩhoto atigagĩrĩra ona kaba orage mũndũ no atigĩrĩre kĩhoto nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩoneka na kaũndũ kau gatũma tũmetĩagĩre gũkorwo makĩrĩ atongoria mũndũ ũrenjera kĩhoto nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũtongoria kaũndũ kau kangĩ nĩ ga kwenda ciana kana kwenda andũ mũmbũi eragwo ona ena mĩaka igana rĩmwe no acaragia kairĩtu akagũra nena mĩaka kĩ rĩu akoragio nĩ rika rĩake waki nĩ ũyũ nĩ wake akoiga akamera atĩrĩrĩ ndagũrĩra mũhĩrĩgai kĩbũi gitũ kĩararame nĩ andũ mendete ciana mũno makenda kĩbũi kĩao gĩikare gĩkaga atĩa gĩkĩimbaimbaga gĩkĩararamaga
Wenda gukinyia hau. Tondu kandu kau kangĩ ti kega na ndĩratha kwaga gwa kũinũka. Asante, thank you. Thayo Gĩkũyũ. Ndĩrenda athuri moke haha mbere, atonyi moke tu haha mbere, athuri othe moke haha mbere, megwete tu rĩtwa, introduction tu, athuri othe, atonyi othe moke haha mbere, megwete tu rĩtwa nĩgetha tũingĩre kĩrĩra-inĩ, nĩgetha kũgĩe na ciũria o tũgĩthondekagĩrwo indo nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndumo. Ũguo athuri othe. Awanga tĩrathiĩ wega athuri makĩra nĩkĩ matinanyita ũkamatarĩria ũkatũmatarĩria. Nĩ thayũ nyũmba itũ. Njamba ĩno ĩrageria kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wĩ mũtonyi wa ndũgĩra rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ atũrĩkagio gũtũ nĩgetha iguage rĩ, tondũ gũtũ gũtũrĩkagio ndũgĩra ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. O ũgĩtonywo ndũgĩra he kĩrĩra kĩrĩa ũheagwo, ĩyo nĩ ĩtagwo ya mũhũgia. Ũgatonywo ndũgĩra ĩngĩ ya kerĩ ĩgetwo ya kwĩmenya, ũgatũrĩkio ĩngĩ ya gatatũ ĩtagwo ya nyakĩo. Angĩkorwo ũrutaga wĩra ũcio wa gũtigĩrĩra andũ nĩ manyita ũrĩa kũhana rĩ, nĩgetha akorwo nĩ kairĩtu karĩa atonyia ko a ndũgĩra kuma nyina nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakaneana na kũu mbere kũrĩ atonyia arĩa angĩ, andũ acio nĩo marageria kwĩrwo moke haha. Na ndiũĩ kana atonyi nĩ meyũĩ. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, Mũnjirũ wa kũrĩa Kangoya Gaitonga rĩ, konyu nĩ Kangoya Gaitonga kana nĩ Gathĩni? Mũnjirũ wa Kangoya Gathĩni rĩ, ũcio nĩwe ũngĩhota kũheana ũhoro wa atonyi. No rĩrĩ, haha nĩ hokĩte athuri erĩ, mũthuri ũmwe etagwo Kariũki wa Mbegĩ Mũgacikũ, nĩo matuĩtĩte gũkũ ũmũthĩ ndumo. Mũthuri etagwo Ngũgĩ wa Ngũmũnũ no mũtonyi, ona Kĩgo wa Kahari no mũtonyi, ona Karanja Gĩtaũ no mũtonyi, ona Kĩmani wa Caragũ no mũtonyi. Rĩu rĩ, ngwĩciria tũngĩrathiĩ tũkĩgwetaga athuri ta acio ndĩragweta haha moke haha ũguo. Moka haha rĩ, ndiĩ kana ũrenda mũndũ auge njĩtagwo Ngetĩka kana hihi nĩ mũndũ auge Kaũndũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ngũngũiyo. Tũrerirwo nĩ ndumo ya Gacikũ, no njiguire yerwo ti ndumo tondũ atumia nĩo matumaga na gũti atumia marĩ kuo. Nĩgetha tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ rĩa kũrania ciũria, nĩgetha mũndũ umire gwake akuĩte kĩũria orie. Tondũ mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩna mathĩna maingĩ, na mathĩna macio matingĩkũreka ũikare ũtakũria kĩũria. Ona gũkorwo hihi kũrĩ kanyamũ hihi mũndũ angĩkunda aigue ta akena mũno makĩria rĩ, gũkena nĩ kwega, tondũ atumia maugaga maica no maya. Agathiĩ akoya gĩthuri na hau ũguo, agatiga kĩrĩa gĩake, kerwo nĩ tũkuonana rũciũ, tondũ maica no maya. Koguo ũrĩa ugaga ũguo rĩ, no atũme hihi bũrũri ũthũke, no kaĩ araria maĩ. Koguo niĩ hakwa na nĩ ngwĩyugĩte, njĩtagwo Mũrũgu wa Kĩmari na ndĩ Mũithe Kahuna wa mbarĩ ya Thũmĩ, Mũihwa na Mbũia mbarĩ ya Mbu arĩa magwĩtagwo haha mbere, na niĩ ndĩkĩrĩ mũthuri wa karĩa maina marĩa manini matekagĩra ngotho, na gwitũ nĩ kũrĩa Kamacharia Roko 14 metumi ndigi magũrũ, na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ.
koguo athuri no mwĩtambũrũkie nĩgetha mũkĩmenyeke mũikaire atĩa. O tũgĩthiaga twambĩrĩrie na ũrĩa mũnini mũno kana ũrĩa mũkũrũ mũno, ngwĩka wangu mũno. Thayũ. Nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ndagĩcokio ho rĩngĩ, ndaririkanio kĩbũi gitũ, ũmbũi wa Mbarĩ Ngeca, nĩo maugaga thagana iyũra, thagana ndũi kĩgo ekũ, nĩwonete kĩgo wa Kahari, thagana ndũi iyũre ũndware ĩngageithie gĩciko kĩbũi gitũ, kĩbũi gitũ kĩroimbaimba kĩroigana wa mwethia, aririririri ngiuga ndatũmire tũhĩ twitũ tũthiĩ tũkarire mweria, magĩkora njũkĩ igĩũtha nao makĩambĩrĩrio rĩũtha, gĩũthi kĩambirwo kĩa ndongu, haririririririe ngiuga ĩkũrĩma nĩ maganũngie, njikaire thĩ nĩguo rũria. Rĩu nderwo ndũgame, niĩ menyerete tũikaire thĩ, tũikaire thĩ nĩguo rũria. Rũria nĩ kuga nĩho gĩkoragwo kĩrũrĩire mũno, ngagĩtwo Ngũgĩ wa Ngũ mũno, ndiũ kĩrĩa gĩatũma mũrũgu anjokie haha. Twenjagĩrĩra kĩrĩra nake tiũkaya nĩ mĩaka ta 15 20 mĩthiru, na twaikaraga handũ thĩ hwaĩ-inĩ o Wednesday, every Wednesday. Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo gĩtiokĩte media-inĩ, twagĩcokire tũkiumagara ũguo tũkĩrana tũthiĩ tũgethe wariĩ ũrĩa ugaga ũgo nĩ kuga atĩa, ta kĩgo wa Kahari gĩtwa rĩu kũrĩa rĩaumĩte. Twagĩthiĩ kũria ũgo nĩ kuga atĩa rĩ, tũkĩrwo inyuĩ ndĩrona haha nĩ inyuĩ mũgakinyia ndeto media-inĩ. Rĩu twerwo nĩ twakinya mendo media-inĩ, rĩu twerwo atĩa, atĩ inyuĩ kĩrĩra rĩrĩa gĩgakinya media-inĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rũrĩrĩ rũkanjia kũgarũrũka. Mũthuri ũrĩa watwĩrire ũguo aroma makwega kuraga tondũ ndakĩrĩ ho, anathiĩ ũkiri-inĩ. No nĩaugire acio nĩ watwĩrĩte etereire, na tũtigwĩciria nĩ twaninire mĩaka 3 itonete mũrũgu, na mũthuri wĩtagwo Kenyatta, tondũ noguo agĩtagwo no ũmũthĩ me media-inĩ. Na mũthuri ũngĩ arohurũka ũhoro wĩtagwo ndagĩtarĩ. Athuri acio nĩo twaikaraga thĩ nao, tũikarangĩte. Ũcio ningĩ Kamau wa Kĩrigĩ, rĩu ningĩ njikarangĩte ũguo ngĩona mũthuri ti mũrũgu ningĩ nĩacoka gwa Facebook. Mũthuri ti Caragu nake niĩ ndiamenyire na harĩa acomoka na management yake ya Ũnjirũ, agĩũka agĩtũbangũrania agĩtũroria na gũkũ rũgongo. Hau rĩu nĩho ndeto ciathũkĩire biũ, rĩu na ti gũthũka nĩ kwagĩra, tondũ nĩkĩo hihi tũkĩrĩ haha ũmũthĩ. Rĩu harĩa ũiguire mũmbũi onaga kĩrĩa agatema ihenya, niĩ rĩrĩa ndonire media nĩyoka na njĩra ĩyo rĩ, niĩ ngĩgĩtema ihenya ngĩcoka harĩa ndindaga. Koguo kĩrĩra ngĩgĩtigĩra mbia njorua cia gĩcandĩ, tondũ kĩu nĩkĩo gĩcandĩ ngũinaga. Ngĩmatigĩra mũthuri ti mũrũgu, mũthuri ti Karanja, Kariũki wa Mbĩgĩ, na mũthuri ti Caragu wa Kĩmari, mũthuri ti Caragu wa Kaiyai. Twagĩkorwo tũhana ũguo, na niĩ ngwĩciria introduction yakwa ndamĩka ũguo. Mũthuri ti mũrũgu ũkwenda nengere ũkamero, mũthuri ti Caragu we nĩwe wokire na Ũnjirũ waku ũkahũtwĩre ũrĩa ũĩ. Ũnjirũ okĩira mwĩthayũ. Nĩngũrũgamĩte haha, koguo ndigũcokera atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Caragu wa Kaiyai, Mũnjirũ wa Mbarĩ ya Mega kuma Kangoya gathĩnĩri karĩa Mwangi. Noka ngũgĩtinda ngĩcokera, hatirĩ bata wa gũtinda ngiuga. Rĩu mũthuri ũcio ndiũĩ ona Ũnjirũ wakwa ha, na twaikarĩte
gwake wabici ũtukũ hĩndĩ ĩmwe tũgĩthomithio Gĩcandĩ nĩ Karanja nĩ Kĩmani wa Karanja wa Nduta, rĩrĩa twĩraga ithe arĩ mũini Gĩcandĩ wa kũũra, ngwĩciria mwanaigua Karanja wa Nduta. Mũndũ ũrĩa mũkĩiguaga maita maingĩ nĩ Kĩmani wa Karanja wa Nduta. Agagĩtwĩra nĩ aiguaga ithe akĩaria ũhoro wa ũrathi wa Ndumberi, ũrathi niĩ mbere ĩyo itaiguĩte. Ndaiguire ũtukũ kĩndũ thaa 3 kana 4 kana nĩ thaa 5 ũtukũ ng'a atĩ tũkĩenjera kĩrĩra Industrialia, kiuga nĩ manufacturing manufacturing, agĩtwĩra ũguo atĩ Ndũũru atĩ nĩ kwarathĩtwo morathi marĩa mamwe ma Mũgo wa Kĩbirũ matagwetagwo kana matagĩire ngumo kana rĩtwa, tondũ hihi matiagĩcanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege, etagwo atĩa ũrĩa ũcanĩte Kĩnũthia wa Mũgĩĩa, atĩ Ndũũru nĩ ikoima Ndumberi, nĩ ikarũrũngana Ndumberi, na cioima Ndumberi ikahurunjũka bũrũri wothe, na nĩguo kĩrĩra kĩa mũndũ Mũgĩkũyũ gĩgacoka na mũciĩ. Ithuĩ twaiguire ũguo tũthiũrũrũkĩte tũgathiĩ twenje hau twacemanagia kwa ndagĩtarĩ Karanja, tũgĩthiĩ kũu aranjĩra Mũnjirũ amatwarire Ndumberi kũndũ gwetagwo gwa Tandai, karĩtwa gatagwetekaga, karĩtwa kanungire ũru mũno, ti gwa Tandai. Kũu nĩkuo twatũraga, nĩkuo tũcemanĩtie na aingĩ anyu. Kĩrĩra gĩgĩthiĩ gĩgĩcoka ũguo, gĩgĩcoka nenda-inĩ, gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ kũu kũngĩ gĩagĩthire. Na niĩ nĩ njũĩ nĩma ũrathi ũcio tweragwo nĩ Kĩmani wa Karanja wa Nduta, ũhoro wa ithe nyonaga ta wahingire, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo noguo kĩrĩra kĩaihũrire thĩ yothe, bũrũri wothe gĩa Gĩkũyũ. Harĩ ũrathi ũngĩ wĩragwo wa rejectirwo nĩ athuri maregire wa Mũgo wa Kĩbirũ. Ũrathi ũcio warĩ wa kuga atĩ nĩ gũgoka hĩndĩ thĩ ĩiganĩre rũhĩ, no athuri mageria kũnyita ũhoro ũcio matingĩa, nĩ wareganire na logic ciothe kana morathi marĩa mothe mangĩkorwo mekuo. No nũĩ atĩ thĩ no ĩiganĩre rũhĩ? Nũĩ thĩ nĩ iganagĩra rũhĩ? No ũĩ ũguo kũmenya atĩ thĩ nĩ iganagĩra rũhĩ? Oma ingĩruta kanyamũ gaka gakwa, this rũhĩ, no ũrĩa Biden nĩ areka ndagĩka ĩno rĩ, agũngĩtĩtia nĩma thĩ yothe ĩ haha, na ti thĩ yothe ya ũmũthĩ, ona ira nayo na history yothe ĩkĩrĩ haha nenda-inĩ. Kũu nĩkuo kĩrĩra gitũ kĩa mũndũ Mũgĩkũyũ, ũndũire witũ nĩkuo ũrĩ. Ona rĩu ndagĩka ĩno twĩ haha, twĩ Boston, twĩ London, twĩ Oslo, gũtirĩ kũndũ ũũ ndĩraria, gũtirĩ kũndũ ũtaraigu, tondũ twĩna tũmang'ũrio harĩa, twĩna kĩ. Koguo nĩkĩ kĩngĩgiria tuge ũrathi ũcio wa Mũgo wa Kĩbirũ ithuĩ tũtoĩ, tũiguĩte very rarely atĩ thĩ no ĩiganĩre kĩ, no ĩiganĩre rũhĩ. Niĩ ndirĩ mũheani wa kĩrĩra, no niĩ nĩ njohithanagia, ngeragia kuohithania waya, ciaruta mwaki ngaigua ndĩ sawa, atĩ tuohithania waya irute ciatwara mwaki niĩ ndĩ sawa, ngaiga ngeta Mũrũgu wa Kĩmari, ngeta Karanja wa Gĩtaũ, ngamũnengera kamero gaka, agetambũrũkia. Thayũ mũthuri ti Caragũ wa Kaiai, ũguo mwaigua niĩ nĩ ndetwo Karanja wa Gĩtaũ,
Karanja nĩ mũithĩradũ, na ithĩradũ no wa Ageci, na ithĩradũ meragwo he ũndũ marĩ, no hau ngũtigĩra Kariũki nĩ egũka atwĩre. No ithĩradũ arĩa megũkũta nĩ mambe marũgame ta marore ũrĩa mahana, nĩguo mũmenye ithĩradũ ũguo meragwo ti maheni, na no tũraciarĩrĩrwo. He handũ ndona kamũithĩradũ. Thayũ thayũ. Karanja kwao kana gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Gacika. Gacika nĩ gatũũra kanini ge kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Kĩganjo ĩ Gatũndũ ya mũhuro, Gatũndũ ĩ Kĩambu, na Kĩambu ndĩrĩ Kenya. Kũu nĩkuo tumĩte, no gatũũra gaitũ ti kanini tondũ nĩ tũiganagĩra tũrĩ andũ maigana ũna. Karanja nĩ Maina agaciarwo nĩ Mwangi, na toguo mũthuri ũcio ũretwo Kariũki wa Mbĩgĩ augire nĩ Maina marĩa makũrũ, tondũ ndarũmĩrĩra mũnyũgũnyũgũ wa Maina icio cietagwo Karanja nĩ ciekĩraga ngotho, koguo Karanja onake ngotho hĩndĩ ĩyo arĩ kuo nĩ amĩkĩraga. Njuge ndĩ mwenjeri wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa ũndũire witũ, na niĩ ndaingĩririo gũkũ kĩrĩra-inĩ nĩ mũthuri ti Ngũgĩ wa Ngũmũnũ, Ngũgĩ Tarũgama. Ngũgĩ wa Ngũmũnũ twambanĩrĩirie tũrĩ anake anini tũtahikanĩtie, kũndũ twarĩ kũndũ ũguo we twateng'eragio, we tũgateng'erio ũguo tũgateng'era, na ndĩraria ũhoro wa mĩaka 32 mĩthiru. Koguo na mwatuona haha nĩ tuonete maingĩ, gũtũũra nĩ tũtũũrĩte, no tũgacokeria Mwene Nyaga tondũ tha ciake nĩ ikoretwo cia igũrũ ritũ. Agacikũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ndumu ĩno. Kĩrĩa ndumu ĩno ĩreka rĩ, nĩ kũrehe kĩndũ twĩtaga challenge. Nĩ challenge to the rest of the clans. Mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ nĩ kenda, tondũ hakĩrĩ mũhĩrĩga wa 10 tũtagwetaga mũno. Nĩ mwaheo challenge nĩ Agacikũ, na inyuĩ mũcarie kaũndũ mũgetĩra mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ moke na inyuĩ muonanie. Agacikũ merirwo matiĩ ithĩa, no mũthĩ nĩ marenda gũtuonia nĩ mekĩte atĩa, nĩ makinyĩte handũ makamenya ithĩa. Ageci rĩ, na metirwo Ageci tondũ mũngeci mwaikarania hanini nĩ egũkũgeca, nĩ egũgwĩkĩra igeca. Ĩyo mũkĩarangia ũguo ũkĩrora nĩ agũtihirie, no tũgacoka tũgetwo aithĩradũ, tondũ nĩ tũĩ gwĩka atĩa, gũithĩrania. Handũ he mũithĩradũ maũndũ manyorokaga ũguo, na mũithĩradũ no eime nĩguo rũrĩrĩ rũtũũre. Na mũithĩradũ Waithĩra arĩ mũirĩtu wa mũgwanja, na nĩ mũkĩũĩ mũgwanja nĩ kuga atĩa, mũgwanja nĩ ũnga. Koguo mũithĩradũ nĩ mũndũ wendete Ngai na nĩ thayũ. Ndiũĩ kana ngũcokeria mũtabania kana nĩ Kariũki wa Mbĩgĩ nĩguo agwete hau ha ithĩradũ hau itanagweta, na nĩ thayũ. Mwĩthayo nyũmba, niĩ noka gwĩcoka gũtinda ngĩgweta rĩngĩ, natinda o haha era ũhoro wa ithĩradũ. Aithĩradũ arĩ mũthuri haha mũrata wakwa, tarũgama hanini, muona kanda ĩyo, muona ũrĩa ĩigana. Acio nĩo metagwo kĩ? Aithĩradũ, njamba cia Gĩkũyũ,
meragwo marĩ mĩkono mĩnene. Mĩkono nĩ biceps. Ndĩna makanda ĩno no ĩkue na guoko kũmwe ũguo, na no aikare thĩ. Me handũ hangĩ meragwo atĩ me ciatũ nene mũno cia thende. Ndiona nĩ kĩmũndũ we kĩnene mũno, kĩmũndũ atĩ mwatũngana gĩtingĩkweherera kĩ njĩra. Athuri acio maria haha na angĩ matarĩtie nĩ atonyi. Niĩ ndirĩ ndĩrakinya gĩkĩro kĩao, no ndĩkĩmoimaga thutha. Kĩrĩa marĩkia ngathiĩ ngĩkaga atĩa, ngĩoyaga na ngametĩĩra mũno. Nĩ kwĩrutĩra kũrĩa merutagĩra na maũndũ manene maneka mũno mũno marĩ ma gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Mũno mũno athuri ndĩmũcokerie ngatho tondũ maũndũ maingĩ mũiguaga magĩkwo ma Gĩkũyũ kana ma gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, maita marĩa maingĩ athuri aya nĩ gũcoka macokaga mũhuko o ene makaruta indo ciao, tũkenjera Gĩkũyũ rĩngĩ tũkarĩa. Ta rĩu kũu ũraigua Saragũ akiuga ũhoro wa thaa thita, ona gwake rĩngĩ tumaga 8 na ihinda rĩrĩa thigĩtwo indo ciake tũrarĩa. Ndarĩ agĩtũgiria hihi marĩ itemi inene mũno marutĩte rĩa kwenjera kana gũtuĩria Gĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa niĩ watũmire nyende kana ndonyerere ũhoro wa Gĩkũyũ nĩ maitũ Nyakaro. Nĩwe waheire rũthiomi, na ona ũmũthĩ ũyũ ingĩũra kaũndũ gature nowe njũragia maitũ hakinya haha hathiaga atĩa, tondũ akĩrĩ Mũgĩkũyũ na nĩendete maũndũ ma Ũgĩkũyũ. Ta wĩyũrie we mwene, hihi wĩtagwo atĩa? Kĩũria kĩu ngwenda wĩyũrie, na ona twarĩkia haha ũthiĩ ũkĩyũragia wĩtagwo ũguo, wĩtagwo nĩkĩ? Tondũ kaũndũ kau niĩ nĩko kangucĩrĩirie mũno. Ngĩona rĩtwa rĩaku no rĩtũhe karũgano, rĩtwa rĩaku no rĩtuonie rũciũ rwaku, ona rĩtwa rĩaku no rĩtwĩre we ũikaraga mũtũrĩre ũhana atĩa. Tondũ kaingĩ njaragia tũndũ tũrĩa tũru, ũmũthĩ no njarie twega twa marĩtwa, tondũ rĩtwa rĩaku rĩrĩagĩrĩire njigua mũndũ igũrũ rĩetagwo atĩ Saragũ ngũmũnũ. Tarĩu harĩ mũthuri wĩtambũrũkirie haha, ndaigua igathũmĩ, acoka gweta marĩtwa mangĩ ta 5, ndigirwo ngĩyũria ĩka mũndũ wĩ mũndũ rũbũ, tondũ mathire marũmanĩrĩra marĩtwa. Rĩrĩa gũtũngana na mwanake ona ti tene nĩ iyo, ngĩmũria wĩtagwo atĩa, akĩnjĩra etagwo Kagunya. Atĩ gatũ Kagunya. Rĩu niĩ nĩ gũtheka ndĩrathekire, aranjũria ndathekio nĩkĩ, tondũ harĩa ndaiguĩrĩire Kagunya rĩ, ndakaiguĩrĩire karwĩmbo-inĩ kamũthũngũ ũcio ainagwo nĩ aka aitũ. Kũgunya nĩ gwĩka atĩa? Kũgunya nĩ gwĩka atĩa nyũmba itũ? Agaciko mwĩkũ? Kũgunya nĩ gwĩka atĩa? No ũcio nĩ Kĩmani wa Mũgoiri atĩ nĩ gwĩka atĩa?
nĩ kũigũhia kana na gĩthũngũ kĩ ta imagine ta geria kuona ngatha ĩmwe haha yonete Kĩmani harĩa mwĩrage wetness nona enda kũmunia ũthaka wa ũrĩa mũkoragwo naguo no mũtimenya ũthaka wa rũthiomi rwao rwitũ atĩ Kĩmani arũgama harĩa andũ akarĩa marĩ haha no gwĩka atĩa no kũgunya ndĩmuona kaũndũ kau gaitũ ga gũteanĩria rũthiomi rwitũ ũkaigua mũndũ oria wĩtagwo atĩa njĩtagwo Ng'ae nona Ng'ae na gĩthũngũ nĩ kĩ wĩtĩte ngatha teno sweet banana nona no rĩu tondũ kĩũrĩa wĩtagwo na Gĩkũyũ no kwa gũgĩtana kaũndũ kau nĩ kega na nĩ ka ũthaka wa rũthiomi rwitũ na nĩ kaũndũ twagĩrĩire gũikara tũgĩciragia Gĩkũyũ no kĩrĩ maũndũ ũngĩthikĩrĩria magakũrehera kĩeha kũringana na rĩtwa rĩrĩa waigua mũndũ etwo naigua mũndũ oiga atĩrĩrĩ njĩtagwo Waite njĩtagwo Njoki njĩtagwo Kariũki kinya ũgakinya handũ ũkeyũria maitũ kawarĩ na ruo rũingĩ atĩa ũkĩnjiara hata kũrĩa mũndũ agĩtwo ruo handũ waigua kawarĩ na ruo rũhana atĩa ũkĩnjiara ũkĩnjĩta Kĩrumba ũkĩnjĩta Kĩhumba ĩno Kĩhumba nĩ mortician kana mũndũ ũrĩa ũroraga ũhoro wa andũ arĩa makuĩte no rĩu tondũ aingĩ tũtirĩ twotahĩ kwĩnjĩra tũtirĩ twagĩa na kanya kau tũkaga hihi ona gũtaũkwo wetwo Kĩhumba hihi kana Kĩrumba ona Kĩhumba nĩkĩo mũndũ kĩagĩrĩire gũtũma wakĩona gĩgĩũka wĩke atĩa ũkĩũrĩre nĩkĩ mũndũ kĩagĩrĩire kũ inspire guoya na to no njarie maũndũ macio maingĩ mamwe ma marĩtwa macio nĩ ndĩmekĩrĩte thĩinĩ wa njano na njano ĩyo ĩkĩrĩ o gũkũ mũndũ ũngĩmĩenda nĩ kũnyona harĩ mũtonyita ndĩraigua igĩte kaũndũ Kĩrigĩ mwĩthayũ kamũnake njĩtigĩra mana ndatigire mbara mbũrũ nĩkĩ kĩũru kamũtarĩ mũraheo kamũkimo nĩ thayũ nĩ wega nĩ mahinda maya twaheo nĩ Mũrungu Mwene Nyaga ma kũrung'a igĩrĩ ithatũ citwĩgie kana ciĩgie rũrĩrĩ rwitũ ĩtiguo tũrarung'a na thayũ gũtarĩ na mbara tondũ gũtirĩ mũndũ twetereire kũng'ethanĩra nake katiguo ngakena kuona mbeũ njĩthĩ ĩ gũkũ yothe atumia airĩtu ona rika inini thayũ Mũgĩkũyũ amenyekaga na mũhĩrĩga wake agakũrĩkana na maithe makoragwo na ng'ongo namo mahiũ makũrĩkanaga na ruoro makamenyekana na geri ma mũhĩrĩga na makeĩtanĩra na mbugi na kĩriha ngũrikũri niĩ na niĩ ndetwo nĩ njĩtĩkaga Kĩrigĩ wa Ng'ang'a Ng'ang'a nĩ wa Kĩmani Kĩmani nĩ wa Ng'ang'a
ng'ang'a nake nĩ wa gatheca nĩ wa kamunya, makinya hau ndimaganaga rĩngĩ mathiĩte makomete ũguo, agu kwa agu, ngomi kwa ngomi, nginya kũrĩa Gatũrũ kohoro iganjo ritũ inoru mũkũrwe wa Nyagathanga ngakora Awagĩkũyũ na maitũ Mũmbi makanjiguĩra tha, makanyonia thome, ngahĩrĩganio na Agathigia a mbarĩ ya Gĩtitũ nĩ wa Irimũ, ndĩ Mũihwa na Acera a mbarĩ ya Kĩirũ, na ndĩ Gĩthũmba Gĩthaku kĩa Wambũi mwarĩ wa Inaina, Mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, nyũmba nini ya Njeri mwarĩ wa Kĩrigĩ nĩwe maitũ, Kũngũ maitũ na hunyo wake, kwa Ng'ang'a wa Kĩmani, rika rĩakwa rĩa kahiũ, ndĩ wa rika rĩa nyamũkano wa bũrũri wa Gĩkũyũ, rĩa wathani ndĩ wa rĩa ng'aragu ya karĩ matũũra, merĩ mokũri wa thĩ, ndĩ Mwangi Mũciare nĩ Maina, Mwangi maya manini me wathani-inĩ, Kamunya Itoka, Mũrigaro wa Mandũti, Kamunya Itoka wa Ithong'o, ndĩ mũthuri mwaramĩrie gĩcigĩ nĩ Mwangi na Irũngũ, ngaingĩra ndundu ya Mũranja, na nĩyo ya Karabai kana ya Kamatimũ, ngakuhĩrĩria baba ngaigua ũrĩa maciraga, gwitũ kwega nĩ kũrĩa Iriũko rĩa Thara kwa Kĩmani wa Ng'ang'a, kũrĩa Iriũko rĩa Thara nĩ cura ĩ Kĩganjo ĩ Gatũndũ, Gatũndũ nayo ĩ Kabete wa Karũri, Kabete wa Karũri naguo ĩ Kĩrĩnyaga, ndĩ mwenjeri na mũthetheri wa Therenjo, ĩno itũ ya ũndũire ĩrĩa nĩyo ya endwo nĩ irĩ na irĩri, ndĩ muohoranĩrie mũhĩndo, ngakundũranĩrio ngundo nĩ nyũmba mbarĩ na mũhĩrĩga, ngatuĩka mũthikĩrĩria wa thayũ na arĩa othe mekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Mwĩ thayũ gĩkũyũ kiugaga atĩ ka mũingĩ koyaga kĩ? Koyaga ndĩrĩ, na ndĩrĩ tondũ angĩkorwo nĩrĩ mũromo wayo gũtirĩ kwagĩa mũthĩgi mũnene gũkĩra ndĩrĩ. Twĩ hamwe mũthĩgi ũcio ũkoragwo wĩ mũnene gũkĩra ndĩrĩ, kana wĩ mũnini gũkĩra ndĩrĩ, nĩguo ũtũmĩte tũkorwo twĩ handũ harĩkũ? Handũ haha. Nĩguo ũtũmĩte tũkorwo twĩ handũ harĩkũ? Handũ haha. Twĩ handũ haha tondũ korwo ti maithe maitũ tũtingĩrĩ handũ harĩkũ? Maithe maitũ, kana nĩ njĩragwo nĩ Kariũki wa Mbĩgĩ atĩ thĩinĩ wa gĩthaka kana thĩinĩ wa mũtitũ, ndaiga ndĩ wa mbarĩ ya Gĩtitũ, kũrĩa kwa Gĩtitũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩatha mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwĩ thayũ? Mũtĩ mũna, mũtĩ ũcio mũna nĩguo ũkoragwo ũgĩatha kĩ? Gĩthaka kĩgima kana mũtitũ mũgima. Twĩ hamwe? Mũtĩ ũcio mũna rĩ nĩ mũnyago wa baba, tiga nĩ baba ndingĩrĩ haha. Twĩ hamwe? Tiga nĩ baba ndingĩrĩ handũ harĩkũ? Ndũngĩrĩ haha. Ndingĩrĩ handũ haha. Mũnyago ũcio wa baba rĩ, angĩkorwo ti mũnyago wa guka rĩ, cũcũ ndangĩacũgirio nĩguo. Twĩ hamwe? Cũcũ ndangĩekire atĩa? Angĩacũgirio. Maitũ ndangĩaitirwo nĩguo. Twĩ hamwe? Rĩrĩa twĩrĩga haha Mararanja rĩ, kĩrĩa gĩatũrehete haha rĩ, nĩguo ũkanagwo ũtuĩke wa gũthiĩ kĩ? Wa gũthiĩ ita. Ndũgamĩte haha ndĩ njamba ya ita, na mũrũgu wa Kĩmari nĩ ekũnjĩrĩte atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nagĩtwo kũigana na magongona ma ũndũire, mũnyago wa guka ndũngĩũrĩra. Twĩ hamwe? Twĩ hamwe? Njohi ĩno ĩranyuo ngananie rĩ,
nĩ ĩrĩkũ? Konyagi. Njohi ĩno ĩrakananio nĩ thirikari rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Na ndĩrenda mũnjĩre, tondũ mũthĩ mũranyua njohi ĩrĩa yagĩrĩire, katiguo? Njohi ĩno ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari kwĩrwo atĩ njamba citũ icio cia ita iranyua njohi ngananie rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Chrome gin. Nĩ ĩrĩkũ? Batia. Njohi ngananie. Njohi ĩno ĩrerwo nĩ thirikari ngananie rĩ, nĩ njohi ĩno ndathimi ya mũratina ĩrĩa ĩtoragaga anake. Twĩ hamwe? To tugaga atĩrĩrĩ, gĩkũũ gĩtirĩ mũtino, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkora tũgĩitĩrwo mũratina ũrĩa tũranyua, na mũratina witũ ndũrĩ na mbara na thirikari, na ndũrate ciana ndũrate ciana citũ, tondũ mũratina ũyũ ũranyuo rĩ, arĩa maraũnyua matiũĩ nĩ kĩgongona mambĩte, tondũ njohi ya mũratina ĩkĩhandwo nĩ ĩrĩ magongona marĩa ĩrutagĩrwo nĩ mũthuri. Mwĩ thayũ? Thayũ. Njohi ĩrĩa ĩrerwo ngananie nĩ ĩno ndathimi ĩno ĩtarĩ thumu. Maithe maitũ mahũthĩrĩte thirikari ĩkanua kayo, katiguo? Tondũ we ũranyua wĩ irũngo rĩrĩkũ? We ũranyua njohi ũtwarĩte ĩrĩkũ? Tondũ ũranyua njohi ngananie. Maithe maitũ nĩ maregete ũnyue. Tondũ ũretua ũranyua ndathimi. Niĩ nĩ ndatigania na njohi cia kĩrabu, nĩ ndamenyire kĩrĩra, nyuaga mũratina. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo gũgũthitanga wega kũrĩ maithe maitũ, katiguo? Na ngorio ciaguo agĩkorwo cũguo ndatwarĩirwo njohi yake rĩ, nyũkwa ndatwarĩirwo njohi yake rĩ, na nĩ wamba igongona rĩa kũmĩhanda rĩ, kĩhiko gĩaku kĩha. Thirikari ĩhũthĩrĩtwo nĩ maithe maitũ ĩkanua kayo. Thayũ athuri. Thayũ atumia. Thayũ atumia. Karĩ inyuĩ mũranyua mũno to mũrakira. Twĩ hamwe? Njohi ĩyo ĩrerwo ngananie nĩ ĩno. Tondũ ũkĩnyua njohi ya mũratina niĩ ta niĩ ndĩ kĩrigĩ, batiĩ gũkorwo nduithĩtie. Katiguo? Irũngo rĩakwa rĩa kũnyua njohi ya mũratina ndathimi, batiĩ kũnyua igongona-inĩ rĩakwa rĩa gwĩka atĩa? Rĩrĩa ndĩraruithia mwana wakwa wa kahĩ. We wĩ mũthuri nĩ ũhandaga njohi, nĩ ũrugaga njohi, ndũmĩrutĩire magongona mayo, ndũracĩirie mũkaguo. Nyũkwa ndatwarĩirwo njohi ĩyo ya mũratina. Ona Chang'aa, mũnyui wa Chang'aa arathitangĩrwo ihĩtia ihũthũ gũgũkĩra. Tondũ aitwarwo cero nĩ ũndũ wa kũmenywo araima na 5, we yaku yoka yaitwo araima na 20. Hau nĩ ndarekirwo na 5. Tondũ kĩoho kĩa maithe maitũ kĩhana kĩoho gĩa thirikari. Ũguo twĩke atĩa nĩguo tũnyue ndathimi? Gũtirĩ kĩndũ ĩngĩtũrathima tũtekĩte atĩa? Tũracie njohi, twĩtĩkĩre njohi ĩrehwo gwitũ. Mwĩ thayũ? Anake arĩa maruĩte magakĩra, gũtirĩ thiri ũtarĩhwo. Thiri ũtarĩhwo no orogi. Anake arĩa maruĩte matatwarĩte njohi ya mũratina kwĩ mama matware. Nĩguo tũrekio nĩ njohi ĩtũnyitĩire njohero. Angĩkorwo mwanake ndarakoma mũtaro, ũcio ũranyua ũmĩmenyete arĩraraga cero. Katiguo? Twambe twĩke atĩa? Twambe twĩke atĩa? Metware. Nĩguo tũkinye kũnyua njohi rĩ, mwĩ thayũ? Ta rĩu rĩ, hena kaũndũ kanini ndoraga gwitũ mũciĩ. Niĩ ngĩkũra rĩ, nĩ ngorete guka witũ akĩhanda njohi, na nĩ macumo marĩa akĩoire kũrĩ ithe Ng'ang'a. Ngakora atĩ ndathimi yake ĩhandagĩrwo harĩa mwĩhĩrĩto wa riko rĩa cũcũ. Aba mauma Nairobi moka mũciĩ mũthenya wa Juma rĩ kana wa Mũtua rũru rĩ, arara mũciĩ rĩ, rũciũ nĩ agathiĩ kũgeithia ithe, makarutĩrwo gacohi ka mũratina, manyua ndangiuma hau athiĩ kambĩ, ekũinũka akome rũciũ akaroka wĩra, tondũ nĩ akora njohi mwĩhĩrĩto wa nyina. We nĩ agakuua macumo maithe, niĩ ndĩ kĩrigĩ rĩ, ndaga gũkora njohi mwĩhĩrĩto tondũ mũratũtuĩra nĩ kũnyua rĩ,
Ngũthiĩ kũmĩetha kũ? Ngũthiĩ kũmĩetha kĩrabu. Ndathiĩ kũmĩetha kĩrabu rĩ, ĩyo nĩyo ĩragwo ya Mbinyũ, ĩ Kĩrumi. Ngũnyitwo nĩ Kĩrumi hau kĩrabu. Mũthuri wa rika rĩa baba, mũirĩtu ũrĩa ũkũmũkenia hau kĩrabu ona niĩ nĩwe ũkũngenia. Nĩ ndageka njiarwa ciakwa? Nĩ ndageka? Ona kaba tene tũreragwo atĩ tũraciara ciana igĩrĩ, matirakeria hau. Rĩu thaa ici gũtiraciarwo. Nĩ arũme kwarũ? Nĩ arũme kwarũme. Tondũ arĩa mabatiĩ gũciarwo rĩ, matironekana. Arĩa mabatiĩ gũciarwo matireka atĩa? Matironekana. Tondũ rĩ, Kĩrigĩ nĩ aregire kũracĩria mũka, arega kũracĩria mũka na arega gũtwara ndigĩrĩri rĩ. Mũka ciana icio aciarĩte, Kĩrigĩ nĩ aciarĩte nyina. Nyina aga irathimo cia ithe haha njiko yake yaga kuma gũkũ mũciĩ. Gũtirĩ kũndũ angĩracĩrio aciarĩire handũ harĩkũ? Aciarĩra o hau nyina aciarĩirwo, nyina ahikire. Mwana wake nake aciarĩra o hau, moka magĩtuanaga. Ngakora atĩ niĩ ndĩ Kĩrigĩ ũrĩa waregire kũrĩkia kana gũthũmba irathimo rũracio-inĩ rwa maitũ kana rwa mũtumia wakwa. Ngĩciarwo ndĩ rũciaro rwa kana, ndigũciarwo tondũ ngũgĩciarwo nĩkĩ? No ũtatiga ndakora. Mwĩ thayũ? Ũtatiga ndako? Gũtirĩ kĩndũ ndatigire ngakora. Ũguo Kĩrigĩ kĩrĩa kĩrabatara gũciarwo nĩguo. Hena handũ ndacokera. Nĩguo. Kĩrigĩ kĩrĩa kĩrabatara gũciarwo nĩ mwanake ũrĩa wa rũciaro rwa kana, ndangĩona kanya ga gũgĩciara. No endire mũndũrũme kwa mũndũrũme tondũ Kĩrigĩ kĩrĩa gĩatuire mũka nĩ mũndũrũme. Gĩtingĩthi gwetha irathimo kwao. Gĩtingĩthi gwetha irathimo kwao. Kwa mũtumia wake. Ũguo tũtige kũrehe mbara ya anake na icio ciothe cingĩranĩte, no tũcokire mbara nginyo na ũrĩa kwagĩrĩire. Kariũki wa Mbĩgĩ, thayũ. Amba ũnyitĩre mũthĩgi hanini. Mũthuri ndamĩaga mothe, na ũgĩkĩ ti kĩoro, no rũthiomi. Niĩ ndikũnyita mũthĩgi ũcio tondũ wa wĩtaguo. Oiga nĩ mũtũ. Arĩ itaro oiga athiaga naguo atĩ angageka atĩa. Na ndeto icio ari haha ndiũĩ kana nĩ tũkũigua. Rĩu ũngĩra Gacikũ matikanyue njohi manyue kĩ? Ngwenda gũcokia gathenge mwenia gaka harĩ mũthuri ti Mũrugu ũrĩa ũkwambĩtie haha arĩkĩrĩrie. Nĩ njũĩ oima na kiugo na ndinaigua gweta. Mũrugu wa Kĩmari ũkogwete kĩrĩa? Hatirĩ na ũhoro mũnene tondũ kĩana gĩa cama nĩ kĩgarũragĩrwo tondũ gĩtiganaga, na rĩu no tũthiĩ ikereka rĩngĩ. Hagĩkĩgĩa na ndumo kana kaũndũ kangĩ rĩ, kĩrĩra rĩ gĩtirathira. Thank you. Iya. Rĩu twambe tũingĩre ndumo-inĩ, nĩgetha rĩu hau hangĩ tũcoke tũingĩre hau hangĩ. Tũthiĩte o wega. Thank you mũno athuri. Thank you mũno. Ndĩrenda kwamba kũrehe mũndũ ũgwĩtwo Kajay wa Gĩciko. Kajay wa Gĩciko. Nĩgetha tũhũrithĩrie. Nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, ũhombĩtwo Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba. Haya, mwene KDE 704 F nĩaretwo harĩa gĩti-inĩ. KDE 704 F athiĩ harĩa ũguo gĩti-inĩ, nĩararĩrio tafadhali.
Kajay and the band, karibuni. LC sound check. Check 1 2 3. Hey, what? Gee, what? Kuri wendo ni undu waku tu wethethi ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kici-inĩ kĩno nĩitarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko ti-inĩ nĩ gĩkũyũ woire Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime Leta Oye ngoma ngari-inĩ mbendero mũndũ ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagie moninĩ ndathi ndaima njini tigano kamande university tũronanire agĩrĩ ya baranci ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime Ngai athuri atumia thayũ Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mũnathi-werũ nĩtwaikania makĩgĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩyũrithagia ibuku Fatima Mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meme Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie Ikiongo ya mbũri-inĩ mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime
nogete nĩ ũheaga Palestine ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiyũrĩria wendo igathira ndatukĩrĩrwo nĩ ithe wa nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũĩ-inĩ mbĩmbĩ tũcokeria gũcumaga ndokanogete nĩ ũheaga Palestine ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiyũrĩria wendo igathira ndatukĩrĩrwo nĩ ithe wa nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũĩ-inĩ mbĩmbĩ nĩkuo indo ciumaga. Ngora ngũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrire nĩkĩo ngora ngũrire mĩrongo ndacĩria cieri matũrathi wendo naguo ngũkwĩra ndĩũrĩrũ ndĩumagia mũndũ ũyũga nacio ng'ongo na ng'ongo igatuĩka nĩoro nginya kwa mwendoe gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe ndoraga nĩmairĩko na mbica ngambici marĩa twekaga na tũmaica tũrakacindwo atũmaga twandimaya igethũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa warutagia ngoro yakwa ĩkahorera ndamenya nĩwe wa mbere wĩruũria wendayo wakwa itoĩ ũkana njĩmĩ maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũrika timũ ikũrũka ciambere mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Ng'ongo na mbica ngambici marĩa twekaga na tũmaica tũrakacindwo atũmaga twandimaya ningĩ thũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa warutagia ngoro yakwa ĩkahorera Digo tareko eri no kiriganero nenie ando anderu na mevuto atumia more ochu mesiene gokiraneria ona komana yeria taragani moine ngona bisa kamisi mara twekaga tũmaica tũrakacindwo atũmaga twandimaya ningĩ thũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia arĩa warutagia ngoro yakwa ĩkahorera Tirokura kayo taririkanaga Sierra
ngwatanĩro njĩragĩrwo rĩra ũnyendete ũkeninĩra anĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩtwaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kabisi marĩa twekaga na tũmaica tũgakacimbo andũ magatwandimaya ningĩ thũra ũnjokere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia rĩa warutagia ngoro yakweka wendo kĩrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akaiyũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akaiyũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini tũine nyau ĩrĩaga mbĩa kĩhiũ kĩrĩaga ngũkũ yote ya ndĩnayo ya wendo no kĩnyotora gĩtahutia kĩreru gĩtahutie njohero wahutia njegeke mũnyeni nĩũkũimagini Gũtirĩ ũngĩũngĩra na ndingĩenda kũimagini no angĩenda ũngĩ kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩũngĩra na ndingĩenda kũimagini no angĩenda ũngĩ nyau ĩrĩaga mbĩa ĩiyũkĩraga ngũkũ yotere ndĩnayo ya wendo no kĩnyotora gĩtahutia kĩreru gĩtahutie njohero wahutia njegeke mũnyeni nĩũkũimagini tũine gĩtahutia kĩreru gĩtahutie njohero wahutia njegeke mũnyeni nĩũkũimagini kĩndũ hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda na ngoro-inĩ teciria-inĩ ngorakora gũcuĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ kawendia wendo tũcemanagia ona ndateire twere maikĩra please. Check, check.
icio haya nĩcio ina thĩna baba. Kani Really? Unegera ule rako. Leo unapita. Leo pita. Kuoya to marenda kuina nĩ
negera ũmwe tige harĩa mbere ĩkũstandi harĩa ĩno ndĩngĩoya ĩno ndĩngĩnyita no njirie no njohire cái hư lốp cái hài nữa
Dayo, dayo.
Ah, You have 6 more, 7 more hours to go to the stream. 7 more hours. Gaciara Duago Aturia Damaki Naramati Torigiceirio ni maiuri andua no tunge giandundu twahota watatua roruka roro ni mbari angeka gutemanaro yone atamiatonaya doigango ye Kabase Gikoyo Kere Sama Sararoko ni kiongo haria Gaira dima nyumba ya mumbi Daida Dayangaida Dadima Dadimbe Koira Gikoyo Kere
kĩrĩcama sararũkũ rĩkĩongwaria Ngai rathima nyũmba ĩno ya mũmbi thaiga thaiga Ngai thai ndathima ndathime koira ndathima ndathime koira ndathima ndathima One, two. Gĩkũyũ
Gĩkũyũ ndaga gũkua ngũrĩmĩre Gĩkũyũ o Gĩkũyũ nigetha tuthi na mutaratara nigetha tuthi na mutaratara mbango. Asante sana. Thai. Asante. No tuthiĩte o wega nginya tũkũinĩrwo o nginya tũgũthiĩ na mbere kũina o nginya tũgũthiĩ na mbere kũgĩa na ũtugi ũtana tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũrehire gũkũ ũguo tikagĩa na wasiwasi. Turenda kũgĩa na ihinda rĩa kũũria ciũria no tũgũcoka tũgĩe na challenge
But in the meantime, Kajai wa gĩciko ũtũũrĩre nyĩmbo cigana nĩgetha athuri makorwo mebanga. Na ithuĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩũria turenda kũgĩa na ndagĩka 15 cia kũũria ciũria. Angĩkorwo wĩna kĩũria wĩnakĩo no wende gĩcokio nĩ athuri makorwo mebanga. Ũguo in the meantime athuri makorwo mebanga ũguo tũmbe tũhũrĩrwo nyĩmbo igĩrĩ nĩ Kajai wa gĩciko. Karibu sana Kajai wa gĩciko. Nawe uko wĩbanga na kĩũria nĩ tũkwaria ũhoro wa Kĩenda Mũiyũrũ mĩhĩrĩga ya Mũgĩkũyũ. Aya na indo cirarĩana nĩ tũkwaria ũhoro wa Kĩenda Mũiyũrũ, ũhoro wa mũhĩrĩga wa Mũgĩkũyũ, mĩhĩrĩga yothe Kĩenda Mũiyũrũ yothe 10 ya Mũgĩkũyũ. Ũguo tũkorwo tũkĩũria ciũria ciĩgĩmaine na Ũgĩkũyũ. Ũguo in the meantime Kajai wa gĩciko. Wamukiri mangongona mandoiro kayole mbere ndetinge otonigo umwene nyaga itwakuoya Ngai mwega we mutangiri waita. Wamukiri mangongona mandoiro kayole mbere ndetinge otonigo umwene nyaga itwakuoya. Tukoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia andũ a rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga nĩtwakuoya. Tukoyaga wendani na gĩtĩo atha nyingĩ cia andũ a rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga nĩtwakuoya. Ekamatimu marũagĩra komba amaceita ikerũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ wa Mũmbi mwene nyaga nĩtwakuoya. Ekamatimu marũagĩra komba amaceita ikerũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga ĩndĩ mwene kamwana kanini imaitũ nĩanjĩraga ũyũ kũrakũranga na menya ũkandirithio kũtũine maitũ itũ ndikamwĩta rĩtwa ĩna ndikamũte ngũro mwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ. Yokio wega nĩ mami witũ akĩnjũragia wega yoka wega na makai meri inano kio njigano
maitũ witũ ndikamũtarĩtwa ina ndikamũtengũra ĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ tene maitũ witũ ndikamũtarĩtwa ina ndikamũtengũra ĩgwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa Ito njoke mũthama na irũa watu gũkĩndũkia mwana ĩmotu yakwa ĩgĩgoka yakarimũka Ndokia mwana ĩmututu ici nĩ kwario ciario tukuna ciario mũthenya andũ gũkĩndũkia mwana ĩgoka yakarimũka thaithana ngayo gũkĩndũkia mwana ĩmututu Asante. Tuvute wega. Tuvute wega. Kaje wa gĩcigo no yagũcoka na mũndũ gwĩtwo Kahwaiti na mũndũ gwĩtwo Jane Demathio na mũndũ gwĩtwo Jane Demathio na rĩu ndĩrenda tũkinye ihinda rĩa kũũria ciũria. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũũria ciũria. Ta rĩu niĩ ndĩna kĩũria. Ndĩna kĩũria. Nĩ atĩrĩrĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu ndinyuaga njohi. Na kĩũria. Nĩ kĩũria ndũri. Kĩũria ndũri rĩu nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu ndinyuaga njohi. Nĩ ngũri kĩũria gĩakwa. Ndenda ũkaribisha thuri na ndenda kũhe mũndũ wothe wĩna kĩũria. Rĩngĩ nĩ ũraigua kĩũria kĩu. Ta rĩu niĩ gĩakwa nĩ ngũria. Nĩ ũraigua kĩũria kĩu nĩ ũraigua ndũngĩinũka nakĩo. Kĩũria kĩu ndũngĩinũka nakĩo. Nyina wereire mũno. Kĩũria kĩu ndũngĩinũka nakĩo. Koguo nĩ wega ũgĩtige gũkũ. Na tondũ twĩna athuri gũkũ nĩ megũcokia ciũria icio cianyu. Karibu sana athuri. Na tũgũtongoria kũũria ciũria ũũ. Na tafadhali ona tũgĩkundaga kĩndũ gitũ tafadhali tũkunde kahora. Twĩna discipline tũtigakunde tũkĩnegenaga. Tũtigetĩkĩre gũtongorio nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrakunda. Tondũ tũkire nĩ ũndũ wa thayũ na wendo na ũnyitanĩri na ũrũmwe na tũkire nĩ ũndũ wa gĩkũyũ gitũ. Koguo nĩ wega mũno mũndũ wĩna kĩũria orie kĩũria. Koguo tũtikae kũnegena. Wĩna kĩũria? Aya. Ũkorwo wĩna kĩũria ũkuoya guoko igũrũ ũguo. Ũkoria kĩũria ũgacokerio ũka. Wĩ sawa? No ũrũgame ũguo. Wĩ sawa? Ndarũgama ũguo. Teka ũũ. Rehe mbere. Teka ũũ. Wĩ sawa? Ũka. Oria kĩũria. Thayo endi Ngai. Thendi rũrĩrĩ. Thayo agaciko. Thayo andũ othe arĩa me gũkũ. Thayo. Niĩ ndĩna kĩũria. Na ndakĩũria ũru no njoherwo. Tondũ no njũrie kĩũria kĩage gũgũkenia we MCA. No njũrie kĩũria kĩage gũkenia andũ arĩa mathondekete event ĩno. Thayo. Niĩ ndĩ mũgacikũ
na ndirĩ guoya niĩ ndirĩ ona ũngĩendio ndingĩgũra ona ngũkĩombithanio ndingĩkomba ona ũngĩheanwo ndingĩoya thayũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ njũrie kana ndige njũrie ndĩraria aya mathondekete event njũrie kana ndikorie njũri mwendũri ngoma ici anako mwe ngoma cia Kĩrĩnyaga mwendũri ana no ngũri tondũ ona ni ndĩ ndũri thayũ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ tũreretwo event ĩno ĩkwambia thaa 5 tũkerwo event ĩno ĩna ka white tũkerwo event ĩno nĩ ya ndumo ndirĩ ndaigua ndumo ndirĩ ndĩrona ka white ndirĩ ndĩrona mũini ona ũmwe tĩ nyuma toro ũkũngometie no ũkũngometie nyuma toro nyeki-inĩ tigai kũngua ũguo niĩ ndingĩkoma na korwo ndĩ ngoma no ndĩ ngoma tigũ ngoma iria ikomaga piũ ikaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ngoma iria nyũmũ haya thayũ MC ũyũ ndwathũrire we kwanja we akorwo ndirahĩtia mũno nĩ MCA ndwathũrire ũkatĩte MCA gũkũ na ndwathũrire kwanja ũndakarĩtie mũno ndingĩkũhe kura yakwa no nĩ hega angĩkorwo nĩ waremwo gũtongoria event no hote gũtongoria Juja ward aca no hote gũtongoria waku nyũmba haya MC ũyũ nĩ wa gwitũ Juja na ndĩmwendete mũno na nĩ thia event ciake no ndĩrona ta he handũ atũchezire kĩũndũ fulani kĩũndũ we kĩũndũ ũguo atũcheza atũhĩngĩca no haithuru nĩ nguo atĩrĩrĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ aca ũrania bohorere tũroria kĩũria kĩgĩmaine na ũgĩkũyũ twambe tũcokerio nĩ athuri wona twacokerio nĩ athuri rĩ tũraheana chance ya ciũria 5 koguo ũkũndũ na kĩũria kĩu ici ingĩ nĩ gũcokeria twambe tũheane ciũria mũndũ wothe uma na kĩũria angĩenda gũcokerio nĩ mũthuri uma na kĩũria ũraigua thĩinĩ waku no wende gũcokerio nĩ mũthuri ũrie kĩũria kĩu rĩngĩ nĩ gĩa gwaku mũciĩ to tũkĩra gũkũ tũteithĩke tũtarwo nĩguo tiguo tũcoke tũgĩe na ndumo na tũkenanĩre kana tiguo nĩguo koguo ũria kĩũria ũngĩcokerio nĩ mũthuri kĩũria kĩa event okorwo handũ hagwĩte nĩ ngũcokia niĩ personally hau nĩ ngũcokeria aya tondũ tũtiumĩte gũkũ rĩ nĩ tũkuona kana tũkiuma gũkũ kana kahũiti nĩ ũkokĩte kana ndegũkokĩte haya hĩndĩ ciothe tũrĩ Agĩkũyũ rĩmwe nĩ tugaga thaa 5 no tũgacererwo tondũ tũraigĩte tũkuma 5 na tũtiumĩte tiguo ũgũkinya tũrĩ gũkũ koguo rĩ kĩũria gĩaku nĩ ngũgũcokeria thayũ twakũhoreria tondũ woria kĩũria na nĩ tũkwendaga kũhengera mũndũ ũcio ũngĩ chance nĩgetha tũthiĩ na mbere kũinĩrwo nĩ kanjĩ thayũ nĩ twanyitana aya kĩũria gĩakwa ndakwa nĩ ngũgũcokeria na tondũ tũtingĩboca gũcokia kĩũria hĩndĩ ĩyo rĩ hena mũndũ wĩna kĩũria kĩgĩmaine na athuri tafadhali wĩna kĩo aya reke twambe tũhengere ũyũ thayũ kerĩ njĩtagwo Njiũ mũciare nĩ Kĩarie agaciarwo nĩ Kahoro agaciarwo nĩ Kaguĩ makinya hau ndimataraga mũno tondũ nĩ ngomi nyũmũ nginya harĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga nyumĩte harĩa mwena wa Gĩthĩga ĩno ya Kiambu na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mang'uru kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ na kĩũria gĩkĩ ndĩroria on behalf ya mũndũ ũngĩ ũranjũrĩtie no ndĩramba kũmũthiũrũrũkia tondũ ndingĩenda kũmũhe iria itenjerete wega kĩũria gĩkĩ ndĩrorĩtio nĩ mũtumia
wahikite kana wahikitio ni mundu na thutha wa guikarania kindu miaka 2 muthuri ni akoretwo atwara indo kwao agicoka akimute na akihikia mutumia ungi mutumia ucio ni aimite kuria na kana na riu akanjira ni maikarite ta miaka 10 kuma matigana ni arenda kuhika kungi nake uria wamuhikitie ni aramuhinga to ni aregire kuoya indo iria matwarite nigetha thoni uria uragwo ni ahikite kungi kana ni arenda kuhika ni hindi arenda kuhika kungi aya tondu kuma kihiko kiria giakua riu mena miaka 10 no muthuri uria maikarire nake miaka 2 no ni akoretwo atwara indo no ni mbeca kiuria akoria atiriri to muthuri uria wamuhikitie ni araregire kuoya indo iria nigetha nake uyu ungi akimugure to nake na waciari ake ni mararega kuoya indo cio uyu ungi angika atia sawa sawa na gikuyu-ini gwekagwo atia kungikinya ta hau sawa sawa kiu ni kiuria kiega reke gicokio ni muthuri njohera microphone iria tondu ino ndingikinya haha njohere ya thengio tere tuhengere muthuri acokie kiuria kiu ayonge thayo mutumia ni aimire kwa muthuri we tunyitanire inye muranegana hau tafadhali ni thayo kire kiu ndorio hara na muthuri arauga aroreria mundu ungi mutumia wahikite na ni matiganire na muthuri akima kuona kana no muthuri ni atwarite indo na riu ni ta ndaigua ati mutumia ucio arenda gucokia indo iria ciarutitwo cie mbeca nigetha ahike kundu kungi no indo ni ciraregwo akoria atiriri nigetha mutumia uyu ohorerwo ahote guthie kundu kungi ri abatie gwika atia gutiri rutari kihonia ona ucio wina kihonia no kindu kiria ingiamba kuhoya mutumia ucio ni ambe we mwenye ambe etwirie kiria giatumire aremanwo na kihiko giake kia mbere tondu hau niho mbara iri aga kumenya haria mbara yaimire ona kuu kungi arathie gukorwo ona mbara njoke njugie atiriri we mwene ndangihota kuragwo thoni uria uthoni nduragagwo ni muiritu uria wahikitio ona gukorwo hari njira ya kuraga agikorwo uthoni ni mihiriga iria ikarire thi ikiuga turenda kugura muiritu uyu ri na makirwo ni twetikira muiritu no muthie nake ri o acio no makuraga uthoni uriku thoni ucio no ni njira agikorwo ni twatukirie aremi tondu ni gukora riri ona mutumia nigetha ume kwa muthuri wake ri ona ti undu munene wahanikire ni muthuri wokire agiikia shati thi handu ha kumikia ndoo-ini aikia shati haria thi mutumia akirakara akiura kana muthuri agiuka akundite njohi mucuba gugituika ni kaundu gatagirire kana akinuka muci akinungaga maraci mutumia ake agika atia akiura ndu wa kaundu kaumaga kuiguana riu ri mutumia uyu ri ni arenda kuraga uthoni uyu agwika atana ni mbeca ciatwaritwo wabere reke tuge atiri haona hatikire no thoni no wiho thini wa ruthiomi rwa maithe maitu he no thoni tondu riri mutumia ucio ari na kigongona giakirwo kuria ahikite nigetha aciare kana gaka ona miruru ya kana gaka ri ina uira kuria ahikite koguo hari kindu twitaga gutharia nyumba igongona ria gutharia nyumba ni ribatie gwikwo indi ritigwikwo ni ithe wa muiritu rikagwo ni ithe wa mwanake na no arege tondu igwe na mararega kwamukira indo ici no hi mararega ni undu waki na kiu nikio kiuria kiria ningi atareyuria mararega tondu wa riri ni uwi hindi ria mwana ucio aciarirwo ngomi ciakwa wa muthuri we ri ni ciaugire ni twagia na kana guku kahana ta ithui niko karagiria mbeca ici cioyo aya ti kurega mararega ni kwirwo marerwo ici mutikahutie tondu ni mugute mbeu yanyu na niwe mbeu ihenagwo ni muthuri tondu muthuri ahana ta Ngai niwe uhuraga mbeu akomba uria Ngai ekaga atia tondu no muthingi abataraga gwika atia kunyita uguo akauga
nä kå gä e kä nä kå gä e mwana Aha. na gå kagä Aha. kä u nä kä ama kä rä a kä ringagwo nä må thuri angä korwo hihi nyå mba ä rä a nä kå ritå hire rä kwä ragwo kä rema arå me nä kä Kigali uria. na rå teagwo tarä mwatie andå arä a nä marä må hä rä ga må tumia å cio rä na nyå mba yake rä Athuria nä må gå twä ra å rä a moraiga nä ngå må he chance kåhorerai å guo rä kä atä rä rä tå rute wä ra na matå rekei tå nue tå rute wä ra watuo nä njå mwä na kaå kä må rakenerera hau ä na kaå kä nä kega tondå nä gagå tå ma nginya rwendo rå ingä he no ndä riga atä rä rä må tumia å yå na nyå mba yake rä nä matwä ranie na må hä rä ga å rä a tondå må gogo å ngä kå ritå hä ra må no rä na nyå mba ä rä a å rathiä kå gå rana kana nyå mba ä no yanyu rä tathi he må hä rä ga tondå indo cio tarä u å ngä korwo waracäirio ng'ombe rä no renda gå cicokia rä na nä ciaregwo nyå mba ä rä a ciaumä te rä tathiä kwa må hä rä ga å cio ä mä gå nda-inä ä yo yao ä å thiä å tige woherera ng'ombe kå uga nä ndamå cokeria ng'ombe cianyu no å gä tigä re citinathiä gå kua tondå cingä thiä gå kua ningä cikå raga gä kuo kä rä a må rendaga kå raga gä å thoni å rä a koguo må tumia å rä a ena hinya wa gå thiä kå raga å thoni å rä a ndirenda kå mwä ra atä rä rä atä no athiä ahihinyä rwo å thoni å rä a wekä atä a å ragwo å cio nä å ndå å rä a wä kagwo må ico biå å ngä thiå rå rå ka maå ndå maritå he gå tirä kä ndå kä arä hinya å gä kå yå-inä ta må hä rä ga å ngä ritå hä rwo nä maå ndå må hä rä ga nä å thiaga å gakå nyitä rä ra å thoni å rä a waremete kå ragä ka må hä rä ga å rä a å koraga na å thoni å cio å geka atä a tondå ndehika kå ndå kå ngä agacä re na nä njå nä kå rahikwo atumia ona nä marathiä ona rå racio rå tacoketio å kaigwo nä ahika kå ndå kå ngä na magathå kä rä ria må no ona nä agå thiä atige mwana aciarire kå rä a na agathiä gaciara ciana ingä å gacoka kaigua atä rä rä mwana å rä a watigirwo kå rä a nä enda kå hika atua kå hika akorio thoguo na nyå kwa meha nyina å rä a warä ire wä kara må ciĩ å yå ageka atä a agetwo na ndegä tä kä ra gå coka kå rä a oimire kå rä a augire ndigeka atä a gacoka niä kwa ngui teno ndingä ikara kana kwa nyoka teno koguo ndangä hota gå thiä kwendia mwana wake rä u mwana å rä a kairä tu karä a gatigirwo kå rä a rä nako gatuka nä gagå tukanä rwo gatingäendeka na nä thayå kä å ria gä aku nä wacokerio haya må ndå å ngä wä na kä å ria kä gä maine na å gä kå yå kä å ria kä u nä gä a bata må no ya må thuri å cio na icio nä cio ciå ria iria tå raiga ti wega kå hingä rä ria kä å ria ta kä u tondå no kä ndeithie na gä gå teithie å kirä te hau ä tiguo thayå ngåragia atä rä rä mwana å tarä na mama angä hoa irua kå aya microphone wä thayå må thuri atä waiga mwana å tarä mama angä hoya irua kå gå tirä mwana å tarä mama må rendaga kwä yå ria atä rä rä ä korwo nä arä nona tåiga ndarä na mama nä guo kuga nyina maciarä two marä airä tu atheri å cirio guo nä guo roria må ndå oragia atä rä rä ä korwo nä gaciarä two mwanake angä tagwo rä twa rä u angä tagwo rä å karä caria kå rä baba må nyinyi kana baba må kå rå wa maitå nä å kå makora kå u na gä thå ngå metagwo patano uncles na gä kå yå metagwo wa mama wa kä ahå-inä hau ndigå ciria nä haritå korwo ndarä rä ndarä ho korwe ho angä tagwo macarie kå nä å kå mona ona nä aingä må no aya thank you kä å ria gä aku nä gä acoka thayå kä å ria heane microphone harä å guo ä haha å guo sawa nä thayå ngwendaga gå kå rå nga må thuri å cio watå rå nga watå ra etagwo patano uncles no thä na wa å gä kå yå rä patano nä mwena wa å ithe nä mwena wa baba aya gä kå twä taga baba må nä na baba må kå rå rä gä kå yå nä o metagwo patano
mwana ũrĩa ũngĩgetwo Matano no ndĩ na ũru au arũnga wega biũ nĩguo ũguo noguo ngwenda kuga Matano no gĩokire na acio marehire nĩ thayũ Thayũ. Koguo arũnga Matano na Matano. Aya nyambe ndĩtambũrũkio hanini njuge njĩtagwo Gĩcũhĩ mũrũ wa Gaciengũ. Gaciengũ agaciarwo nĩ Ngure, ngoma kũrĩa gwitũ Kĩhumo kũrĩa Metumi, na ndĩ mũnyugi no hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ tũkũina. Kĩũria gĩakwa he mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria. Haha he kairĩtu gaciarirwo nyina na ithe makĩhĩtania, gatigirwo geka mĩeri 2, mamu wao akĩnogio nĩ maica ma kĩhiko agatiga, ũguo agatiga moko-inĩ ma ithe. Mĩaka ĩtanathianga rĩ, ithe nake nĩ oire kana karĩa agĩtwarĩra mamu wao mũmũciari. Ũguo kana kararerwo nĩ cũwe wa mwana wa mũthuri. Mĩaka ĩtanathianga mũthuri ũcio nake nĩ acokire akĩhurũka kana agĩkua. Ũcio ti kũhurũka ahurũkie nĩ gũkua akuire ndĩrũ ngĩona niĩ. Mũthuri nĩ acokire agĩkua na kana gatigwo moko-inĩ mao ma cũwe. Hĩndĩ ĩngĩ gakinya ya kũhika rĩ, gakendio no na ithe na nyina no igua nĩ athire agĩgatigana, ona ndoĩkaine kũrĩa athire kana nĩ akĩhikire kũngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ gakinya nĩ kona mũthuri rĩ, no kamũkĩra na gatua kwendio rĩ, gakendio na rũna rwao tondũ nĩ tũĩ mũirĩtu endagio na rũna rwa nyina. Nĩ thayũ. Thayũ. Gatigwo wa baba wa mwana wa cũcũ wao. Kĩũria kĩu gĩkuo mũno thikũ ici tondũ nĩma nĩ tũratigĩrwo ciana nĩ atumia tũmagũrĩte na tũtamagũrĩte, magatũtigĩra ciana na mũndũ agathiĩ na akahika kũngĩ kĩhana o ta kĩrĩa gĩkũrĩtio hau mbere, gĩgatuĩka nĩ warera mwana nĩ aigana, atuĩka rĩu he kĩndũ kĩngĩrĩo kerwo we wĩ mwendia rũhiũ kana ũtũire ũkĩreragĩra arũme angĩ ciana, tondũ mwene mwana Gĩkũyũ-inĩ oĩkaine nĩ ũrĩa ũracĩirie nyina. Rĩu nĩkĩo Gĩkũyũ, mwene mwana nĩ ũrĩa ũracĩirie nyina. Nĩkĩo na kĩũria kĩu gĩkũrĩtio hau kabere, ingĩcoka ingĩmenya niĩ nĩ ngũracĩirie ũnjĩrage tũcokie indo, ndingĩtĩkĩra tondũ ndĩramenya ũranjĩra ciana icio tũciarĩte nawe no ndege ũhoro ũcio wa gũcokia indo tondũ nĩ ngũgĩtunywo twana. No kĩũria kĩ haha atĩ mwana ũyũ nĩ ndatigĩrwo, nĩ ndarera, nĩ aigana, maũndũ make magekwo nũ kana agathiĩ naku. Rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa Ambũi, hĩndĩ tugire atĩ Ambũi me hĩndĩ mendirie kahĩĩ njahĩ, mwana igua ũguo atĩ nĩ mendirie kahĩĩ njahĩ, kana kau gatigwo kahanaga ta kau kana ka hĩndĩ ya ng'aragu, gakahana tarĩ kwendio gekwendio. Arĩa ene kana karĩa acio magaciarire no megũcario. Ũcio ngwĩciria nĩ wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mũritũ, amamenye kĩmoimĩte kũ, marĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ, mathiĩ kana kau gacario, nyina macario mũhĩrĩga wao mahane tarĩ kwendia marendia mwana ũcio o ũrĩa endagio hĩndĩ ya ng'aragu, mamwendie menderie cũwe ũyũ ũtũire akareraga na mũhĩrĩga wao, kahane o ta kana kamũkabi, kahane o ta kana kamũikamba, ona kagũrwo kagũragwo na irio cia mũgũnda, agacoka kũrĩ muma ũkũnyuithanio wa nyeki ya kĩgombe, agakĩingĩrio mũciĩ na magongona marĩa. Andũ arĩa mũraria harĩa nĩ ngũmũhe chance moke muge ũguo horerai.
andå acio kana kau gacoka agagäkärwo magongona marĩa magäkagwo magåcokio na mũciĩ magåcokio na mũhĩrĩga-inĩ. Ihau ti haritũ mũno tondũ oiga nĩ kairĩtu ge kahĩĩ nĩho haritũhaga makĩria gegũcokio mũciĩ gakarutĩrwo magongona macio na gakĩhane nĩ gatiga ka mũhĩrĩga witũ. Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩatura nĩ gĩethagĩrĩra njĩra na mũndũ ta ũcio agagĩcokio. Ũguo nawe angĩkorwo nĩwe wagĩtigĩirwo kana na nyina agĩthiĩ na agĩthiĩ ũrĩa eragwo ta munĩko na akĩhurwo makinya ndũgagĩkire nĩ harĩ gacĩra. Haya, kĩũria nĩ gĩacokio mũthuri. Nĩ thayũ? Hena kĩũria harĩa ũguo tigĩtie ciũria ingĩ ithatũ kana inya. Koguo okorwo nĩguo biũ mũthuri ũyũ na ngobia Mutua ambĩrĩrie mwena ũyũ, ambĩrĩrie mũthuri ũyũ haha. Thayũ hena kĩũria kĩrorio no nĩ ngwenda mwene we mwenye eyũrĩrie tondũ nĩ kĩũria kĩa mũciĩ. Ngaigua kĩarito hanini no nĩ wega mũndũ wothe wĩ haha aigue ũrĩa kĩrorio. Sawa. Thayũ Gĩkũyũ. Thayũ Mũmbi. Thayũ. Kĩũria gĩkĩ ndĩndakũria kĩa maitũ mũnjiari akĩhikana kana ga kahĩĩ. Ahikana kana ga kahĩĩ rĩ akĩgĩa kahĩĩ kangĩ magĩciara ithe wa mũthuri. Macio ithe wa mũthuri rĩ agĩcoka akĩingatwo akiuma kũu na ihu ohete nda. Acoka kwao rĩ akĩgĩa kana ga kairĩtu agĩciara nyina. Kana gaka ka kahĩĩ atuĩte kwa mũrũme rĩ nĩ ga ithe kana nĩ ka nyina no ithe ndaracĩtie. Thayũ. Nĩ thayũ. Gĩkuũ nĩ kĩogothanĩte na njĩra nyingĩ tondũ ona kĩũria ta kĩu gĩkĩũrio no mũhaka maitũ ũcio nake acoke na thutha eyũrie nĩkĩ gĩatũma ekore. Wa mbere nĩ aciarĩte kana ka riko-inĩ tiguo atahikĩte acoka ahika agĩa kahĩĩ kangĩ gatuo gũkũ rĩu ahika acoka aikaranga anyita nda aingatwo arĩ na nda kana ora kũrana kũingatwo no tondũ mwanga. Haya athiĩ agĩa kana atua nyina kũrĩa. Ũngĩtuĩria ũthoni ta ũcio rĩ no mũhaka ũkorwo arĩ na mũgambo. Ithuĩ tũtigũranaga na arĩa ona korwo hihi mũgambo ndũhana ũguo rĩ kũrĩ andũ makoragwo nginya na kĩrumi thĩinĩ wa mũciĩ. Na nĩkĩo tiga nĩ harĩa twĩkorete tũrĩ Agĩkũyũ athũngũ rĩ gũtirĩ mũirĩtu ũrahikaga matukũ ma maithe maitũ atambĩte gũtuĩrio wega kana kũrĩa gũthiĩ nĩ agwĩka atĩa nĩ agũthiĩ kũnyita mĩri. No rĩrĩ thĩna wa mbere nĩ atĩ maitũ rĩ ona ndagĩciarĩire riko. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩcoka na thutha nĩ ũkora hihi ndarĩ na kĩrathimo nginya gĩa gũthondeka mũciĩ. Ona hihi nyina ũrĩa ũmũciarĩte rĩu cũcũ wanyu onake ndarĩ na kĩrathimo gĩake kĩa mũhĩrĩga wao nĩgetha arathimithĩrio mũhĩrĩga wake ũrĩa nĩ ya maitũguo ũrĩa nĩ inyuĩ na mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa arĩa mũgũciarwo. Kĩrathimo kĩu kĩngĩega nĩho ũthiaga ũkona atĩrĩ mũirĩtu nĩ agĩa na ihu rĩa riko. Kũgĩa ihu rĩa riko nĩ kuga atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio nĩ wagĩa mĩruru. Mĩruru ĩyo nĩ yendaga nayo yambe ĩrangĩrwo tondũ ona no ĩciare thĩna ũyũ wa gũthiĩ na nginya kũingatwo. Tũũrie atĩrĩrĩ magongona marĩa magĩrĩire gwĩkwo nĩ mekirwo no mũndũ ũrĩa ũthuĩte namba ĩmwe rĩ nĩ cũcũ wanyu tondũ hena kĩũria kĩoreri
mwana ũyũ rĩ mũirĩtu ũyũ areretwo atĩa hihi hena mwaro wa nyina wĩ mbere yake na ũngĩ wĩ thutha na mũrũ wa nyina maikaire atĩa tondũ ũngĩgatua gũtuĩria mũciĩ tarora andũ othe a mũciĩ ucoke urore mutumia uyu uragaga agathie na guku na guku ri we ithe ri ithe nake ahana atia kana ne andu aria maugire atiriri kuu ni twoimire koguo urakora atiri ciana cia ciarirwo utiri gongona rikagwo haya ni tukiwere no matire gucokio ihu-ini no twotiga gucokia ciana ihu-ini ri twikorete thiini wa bara na ndiregwa ni tukuhota gucokia ciana ihu-ini niki angikorwo gukanyu ndacokirwo ihu-ini ri thoguo ndacokirwo ihu-ini ri we ndũgĩcokia mwana waku ihu-ini tondũ nawe ndũgĩcoketio no kwĩ magongona metagwo ma gũtũnga mwana gũtũnga ciana ciaku nĩgetha rĩrĩ ciana ici ikorwo nĩ ciaku na ciana ici nĩ cirĩkũiguaga na ciana ici nĩ ũkũhota gũciĩkĩra magongona marĩa me harĩa mbere no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mũtumia wacoka kũrĩa tondũ woria ciana ici nĩ ciaũ rĩ ciana ici ti cia mũndũ ciana ici nĩ cia mũhĩrĩga wa nyina ũndũ ũrĩa mwega mũhũthũ mũno gwĩka wa mbere rĩ no tuge hatiarĩ na ũthoni gatagatĩ ka maitũguo kana nyũmba ya maitũguo na nyũmba ya mũthuri wahikĩtie maitũguo no tuge hatiarĩ ũthoni no ũthoni ũrĩ oho tondũ wĩra wa ciana wĩho kana gaka gacokwo nako karĩ nda rĩ ũcio nĩ wĩra ũmwe gaka kangĩ na mĩruru yakwa ĩ mũciĩ ũrĩa rĩ nayo ũcio nĩ wĩra ũngĩ mũtumia nĩ akĩirwo nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩbatiĩ gũthario na gũtheria nyũmba ti gũthiĩ kũmunya atĩ ũmunye itoka ta kamunya itoka haya inyo mũranegena hau gũtheria nyũmba nĩ gwĩka igongona rĩa gũtheria kĩgongona kĩrĩa kĩa mũtumia ũrĩa atĩ ona no ũgĩthiĩ na mbere na mũtumia ũngĩ kana gĩikarwo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩkĩarĩkia gũthera wona kwarĩkia gwĩkwo ũguo rĩ gũcokerwo kũrania atĩrĩ nĩ magongona marĩkũ mangĩ matekĩtwo mbere no mũhaka mũtumia agĩcoka kũrĩa rĩ ahane tarĩ gũtherio aratherio tondũ kũrĩa neke tuga nĩ ahakirwo tĩri nĩkĩigua gĩkũyũ kũndũ kumwe kũrĩ mbũri ĩtagwo ya tĩri kana ya maroro ya gũtheria mũtumia kũrĩa arekĩte atĩa kũrĩa aratũraga na nĩgetha ahote kũgacĩra rĩ nĩ athiaga akarutĩrwo igongona rĩrĩkũ koguo arĩkia gũcoka kwao rĩ kũrorwo ũhoro wa mĩruru no mĩruru haha rĩ nĩma nĩ ya ciana igĩrĩ ũyũ mũkũrũ na gaka kangĩ ge gũciarwo thutha tondũ gagũciarĩrwo kwa nyina mĩruru ĩyo no ĩkũhatwo na mbũri ĩno nĩ igongona rĩmwe rĩkũhata mĩruru ĩno ciana ici rĩ icoka ciũkio nĩ mamawe rĩu kĩrĩa tũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ hihi maitũguo nĩ acokire akĩhika kũndũ kũngĩ tondũ kaũndũ kau nĩ gathiaga gecokera nĩ kĩũria kĩrĩa ũtangĩhota gũcokia atĩrĩrĩ thiĩ wĩke ũũ andũ macoke na mũciĩ maikare thĩ ũguo tũikarĩte moranie ciũria kũmenyeka harĩa mbugi yatereire mũriha nĩgetha magongona mamenyeke nĩ ha na nĩgetha ciana ici ciciarĩtwo rĩ citikae gwĩkora ningĩ harĩa ciekire atĩa ciekirio nĩ nyina wao koguo nĩ ũhoro wa magongona ma mũciĩ na kũrora harĩa twatereire mũriha tondũ andũ arĩa me kanitha-inĩ rĩ kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa matetĩkanĩtie na ũndũire rĩ mathiaga magakora gũtirĩ ũndũ marenda gwĩka koguo rĩa mũthia ũgakora atĩrĩrĩ mugaga maica nĩ kĩ maica no maya mwathiĩ na mbere nĩ thayũ kĩũria gĩaku nĩ gĩacoka thayũ mũithe kahuno kĩũria nĩ gĩacoka wega ona mwene etĩkĩra kĩũria nĩ gĩacoka wega no handũ wahutia hegiĩ magongona ma mũgĩkũyũ ma gũtũnga ciana nĩ ma ciana ciagĩtũngagwo na nĩ magongona makĩrĩ maingĩ no nyende ũthathaũre kidogo tondũ nake naigua nĩ ahutio arikĩra kidogo kana arikĩra o hanini oria mwana rĩ igongona rĩa mbere rĩa gũtũngwo na rĩgĩtũngwo aciarwo rĩu rĩngĩ ndiũkĩenda kwaria tondũ tinie gũcokia kĩũria mũithe kahuno eho agĩthathaũre o hanini nĩ thayũ no tũremwo nĩ kwaria mũno ũhoro wa gũtũnga mwana no gugĩte atĩrĩrĩ gĩkũyũkano nĩ gĩacokagia ciana ihu-inĩ gũcokio ihu-inĩ nĩ gũciarwo rĩngĩ na yarĩ ndari ya kana ya gatano kũringana kana nĩ gatoka gaciarĩtwo kana nĩ karĩki gaciarĩtwo karĩki nĩ kairĩtu gatoka nĩ kamwana magongona macio gĩkũyũkano nĩ gĩekĩrĩire mũno
no Mũgĩkũyũ nĩkaga atĩrĩrĩ, ona magongona ma Gĩkũyũ kana nĩ maingĩhire rĩ, marũgaga Gĩkũyũ-inĩ gĩa Ũkabi. Koguo ũngĩtuĩria haha, niĩ ndĩrona inyuothe ta mũrĩ a Gĩkũyũ gĩa Ũkabi, tondũ mũticokagio ihu-inĩ. Wona mwathiĩ kũrua rĩ, mũikaraga kĩganda thikũ cigana? Haha nĩ andũ anini mũno maikarĩte kĩganda thikũ 8 akaumĩra ya 9. Mũguthũkagio gwa Karathinga, githĩ tiguo? Ũgacoka ũgatonyio mũciĩ kwa nyũkwa, ũgatuĩka kĩgũmũ ũrĩa ũhakagwo mũhu, githĩ tiguo? Na ti kũhakwo mũhu itina. Nĩ tondũ harĩa ha nyina nĩho ekire atĩa? Acokire. Nĩho acokire akĩhiũhĩrio nĩ nyina na ndekĩirwo magongona. Ngakĩona hihi rĩrĩa mũthia biũ rĩ, nĩ tũrĩtiga kwĩĩtaga Gĩkũyũ Kano, twĩtage Gĩkũyũ gĩa Ũkabi, tondũ tũtikagĩrwo magongona. Nĩ tondũ wa kwaga gwĩka igongona rĩrĩa gũcokia mwana ihu-inĩ rĩ, tondũ nĩyo yarĩ kĩndũ kĩrĩa tũngiuga kĩhana CCTV ya Mũgĩkũyũ rĩ, mbere nĩ karũrĩra karĩa mwana arĩkia gũtutha karũrĩra na karongoragio na thikũ ya kana ya gatano kana kuma gaciarwo, agĩkorwo nĩ kairĩtu nĩ thikũ ya kana, agĩkorwo nĩ kahĩĩ thikũ ya gatano. Karũrĩra kau gatiateagwo kaigagwo nyũmba, gakarĩo nĩ mahiũ ma nyũmba. Mahiũ ma nyũmba nĩ mbĩa, akorwo gatikwĩnina ko ge gaika. Hau hangĩ nĩ gwĩka igongona rĩa gũcokia mwana ihu-inĩ, nĩgetha mwana wacokio ihu-inĩ rĩ, nĩ anyitwo acoke arũmĩrĩrio. Atanacokio ihu-inĩ rĩ, he igongona rĩtagwo rĩa ngoi, thikũ ya kana mwana aciarwo, kana thikũ ya gatano agĩkorwo nĩ kahĩĩ. Igongona rĩu nĩrĩo rĩakoragwo rĩrĩ rĩa gũtũnga kana, na nĩho wonaga atĩrĩrĩ, githĩ tũrona andũ magĩthiĩ kwa Inoro makiuga atĩrĩrĩ, worĩire kũ? Nĩ tiguo? Kana magathiĩ kwa Maninyarĩ, wathire kũ? Gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ ũguo, gũtiarĩ worĩire kũ, tondũ igongona rĩrĩa rĩa gũcokia, rĩrĩa rĩa ngoi, rĩarĩ rĩa kũnyita mwana, atĩ mwana ona angĩgathiĩ kũ ndakariganĩrwo. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩarĩ nyũngũ, nyũngũ ĩrĩa mwakimagĩrwo nĩ nyũkwa gĩteng'ũ kĩrĩa gĩathiaga gĩgathiorwo na mũndũri. Maitũ hĩndĩ ĩyo araria agĩkima irio, akoragwo agĩcokanĩrĩria ciana ciake itikanathiĩ kũndũ, na nĩgetha ũngĩkora rĩ, nyũngũ nĩ ĩkarorio na kũrĩa tũreciria nĩ worĩire, mwana ageka atĩa? Korwo nĩ matukũ ma tene rĩ, Maninyarĩ ndangĩrĩ na wĩra wa mũthemba ũcio wa gwĩka atĩ, wa gũthiĩ gũcaria mũndũ kũrĩa athire, kana ũrĩa wathire kũ? Simon Kibe. Ũrĩa Kibe. No hau nĩho tũrĩ, tondũ magongona tũti. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ũhoro wa tũkuge ũhoro wa gwĩka atĩa? Ũhoro wa gũtũnga mwana rĩ, wa mbere nĩ tũthuĩte, no kamweke karĩ oho ga kuoya ciana ciaku ũcarie mbũri, akorwo nĩ twana twa tũirĩtu no ũmanyithania na twana twa tũhĩĩ, kana woe ciana cia ihĩĩ kando na cia irĩtu kando, ũmekĩre igongona rĩa kuga ciana ici nĩ wacinyitithania na tĩri ũyũ na wacirathimithia itikanore. Athiĩ agacoka mũciĩ. Rĩu nĩ twagire ũhoro ũcio wa kũrora ciana citũ, tondũ ciana citũ rĩ gũtiakĩgira maocimani na thigari, na kũndũ ũngĩkiuga mwana, mũndũ wonete mwana rĩ, athiĩ borithi ĩrĩa hakuhĩ ake atĩa, auge mwana wakwa nĩ orĩte. Hau nĩho twatigirwo, tondũ Gĩkũyũ twatigirwo tũrĩ njaga nĩ ũndũ wa gũte ũndũire. Thayũ. Aya, reke tũhe mũthuri ũrĩa ũtanoria kĩngĩ nĩgetha tambe tũigue kĩa mũthuri ũrĩa. Mũthuri nĩ thayũ kĩambe ũrie. No nĩ ngwenda gũcokia Mũithe Kahuno harĩ kĩũria kĩu, no reke ambe ũrie nĩ egũcokeria ĩgiĩ gũtũnga mwana, aerie ũhoro ĩgiĩ Maninyarĩ ona Simon Kibe, atĩ wathire kũ? Tũragia andũ aitũ, mwathire kũ? Gĩkũyũ gitũ mworĩire kũ kana mwĩha? No Mũithe Kahuno ambe aikĩrie nĩ egũtũcokeria. Thayũ. Tambe tũhengere mũthuri ũcio chance. Thayũ. Nĩ ngatho nĩ kũhe kanya kau ga kũũria kĩũria tagwo Kĩmani wa Mũgoiri. Kĩũria nĩ gũtũmwo he mũndũ ũrenda gũthiĩ
nyina nĩ arenda gũtwara indo gũthiĩ gũtiriha kũrĩa akiumĩte. Guka ndarĩ ho, mama matirĩ ho, akũrũ, ciana ngũrũ cia mama nĩ cia mĩeũ igũrũ. Rĩu akoria atĩrĩrĩ, nyina tondũ nĩ arenda gũthiĩ gũtiriha maũndũ rĩ, marĩa angĩkorwo atigĩtie rĩ, mwamũkĩri nũ? Thayũ. Thayũ. Thayũ nĩ kĩũria kĩu kĩa mwamũkĩri nũ. Oiga nyina nĩwe aratwara indo. Ngwĩciria hau nĩho tũrorĩra makĩria, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kwarĩ ũgũrani wa andũ erĩ. Atĩ niĩ ndĩrenda kairĩtu gaku njũke twĩke atĩa, tũgũrane nawe. Ngũrano ĩno nĩ ya mũhĩrĩga. Aya onokorwo aya ũroiga nĩ a mĩeũ igũrũ, mena ithe mũnini na ithe mũkũrũ, o matongorie no manyitĩrĩrwo nĩ mũhĩrĩga wao. Hatirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ arĩa agũrana tũkagũrana atĩ niĩ na MC tũkoya kairĩtu tũgeka atĩa? Tũkendia tũkĩgũranagĩra, no kinya ũhoro ũcio ũkorwo wĩ wa mũhĩrĩga. Na waingĩria mũhĩrĩga hau, maũndũ macio mothe tũroria megũka meigĩte. Tũtikoria nũ twanengera, tondũ tũgũtwaragĩra Ambui ya mbarĩ ya Ambu, na twakora Ambui ya mbarĩ yake ya Ambu manyitanĩire na andũ aya a mwarĩ wao. Onokorwo ndũ ũrĩa nĩ a mĩeũ igũrũ nĩ thakame yake, angĩkorwo matikĩtwo magongona ma kũingĩrio mũciĩ, no thirĩ mena ngũrani nĩ marĩũrĩha maingĩrio kũ? Mũciĩ. Matonyio mũhĩrĩga-inĩ. Andũ hau angĩgeria kũ approach na njĩra ĩyo ya kĩmũhĩrĩga hatingĩhĩngĩcana. Harahĩngĩcana tu nĩ kũ individualize, kuga rĩu nĩ niĩ nawe tũgakunderia ũhoro ũcio. Handũ ingĩenda kuongerera tu o kĩũria kĩu kiuma hau mbere, kĩu ũhoro ũcio wa gũtũnga mwana, Gĩkũyũ kano tiga nĩ rĩu mũndũ atũngaga mwana aratete kana mwana ũrorĩte, ũcio nĩwe watũngagwo. Gĩko gĩakwa wa gũcokia mwana ihu-inĩ nĩ ta kũnyarara, nĩ ta kuga nĩ ũmũtete. Hĩndĩ ĩno wa mũtũnga nĩ kuga kĩnyararo kĩu kĩrarĩho, kana ũguo itarakũhiũkĩtie rĩu nĩndakũhiũkia gĩcoke. No kuongerera. Thayũ. Ngwĩciria nĩ anyitithania. Ndigĩtie kĩũria kĩmwe tu, igĩrĩ. Thayũ. Thayũ. He marĩtwa njĩtagwo Kuria wa Karanja. Na ndĩ Mũirimũ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Ta rĩu niĩ ũrĩa ngũrĩte kũrĩa ndĩmũrutĩte, nyina arĩ wa kũhika na nyina. Na nyina kũrĩa ahikire ũrĩa amũhikirie nĩ akuire, ona nyina nĩ akuire. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Ndacoka kũu ngĩigua marĩa maiguithanĩtie na ũrĩa wagũrĩte nyina gwatuĩkire mũirĩtu ũyũ ndagũthi mwena ũrĩa wa ũrĩa wagũrĩte nyina, agũtigwo mwena wa cũcũ wao. Gakĩũria atĩrĩrĩ, cũcũ wao tondũ nĩwe wendetie nyina ningĩ nowe ũkanyenderia mwarĩ wa mwarĩ wake. Hau nĩ tũgũcokeria tũgũcokeria wa kwendanĩria, tũgũcokeria. Nĩ thayũ. O ningĩ tũcokio harĩa ha Mũro, no igua nĩ mũirĩtu waciarĩtwo nĩ nyina akĩendio, no nyina kũrĩa athiĩ ndarendwo athiĩ na mũirĩtu ũyũ, na mũirĩtu ũyũ nĩwe wagũra. Na rĩu tondũ mũirĩtu ũyũ ndarũmĩrĩire nyina kĩũria atĩ nĩ rĩrĩ nĩ waũ, nĩ wa cũĩ ũrĩa atigirwo kũrĩ we. Hau nĩ harĩa tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ twatukania mũrere wa nyũmba na wa ikũmbĩ. Twarĩkia gũtukania mũrere wa nyũmba na wa ikũmbĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũratwara mũirĩtu witũ Mũro-inĩ tondũ akuma kũndũ atarĩ na kĩrathimo. Tondũ ũndũ ũrĩa wagĩrire nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga ũhoro wa
ng'ombe na kamukwa mugaciku niugaga kaundu kau kari gakuhinyiriria gikuyu no kiuga kiria kia mwiki ugitwaragira thi uria wathire akigura muiritu uyu wagura ri we ukigura muiritu uyu ri ubatie muhiriga-ini uria wamuruta na muhiriga uria wamuruta ri ni kuria nyina ahikite tondu mundu arumagirira nyina mugiku ndari arumirira ithe ndurire hici ciragia ni korimo ati ciana cibatie gutigwo na ithe no mwana uria utigagwo na ithe ni uriku ni uria nyina aguritwo na akaguraririo agekirwo maundu mothe ucio na nyina angithie ri hatire na thina muthuri ucio no atigwo na ciana no gutire ugwati munene gukira gutigirwo mwana ni mutumia utagurite tondu we ukoragwo we mwendia ruhiu nduri hindi ugetikirika uri ithe wao uri ithe wa mwana ucio haya riu mwiritu uyu watigirwo kwi nyina kuri ucio ri hena mahitia na ni akurehera acio mbara tondu wa riri cucu ndangiendia mwari na endie gacucu gake na umenye indirectly agikorwo ni kwendio ni ucio guo ri wi muiritu ri ndwakiendio ni guka guo na guka guo ni murume guo na mundu ndendagia muka mundu endagia nyina taru kiritu karia njiarite githeti maitu kau ni ngendia no ndingiendia muka wakwa ni atia mwana uria guciarwo ni muru wakwa ri kana uria guciarwo ni mware wakwa ri ndingiendia ona ndibatie gutonya haria hendanagirio ni no heirwo kinya kiria gitagwo giucuku to ni ndi cucu kana guka koguo ri andu aya ri no haria turuga atiri gikuyu kirorererio muthiro na nikio iguire kamunya itoka riria uma akiuga atiriri ni kuraga mundu wa guciarwo nikio ciana citu iratuika cia muturiro wa ndogo LGBTQ ako mutiranyita araikio kwa LGBTQ niki tondu gutire mundu wa guciarwo koguo reke ciare caitani kawo ciare caitani ndo gaciare mundu utarendu eki atia mundu utarendu aciare tutacoka magongona-ini mwiritu uyu acokio mucii uria umwagirire guku nyina ahikire kuu ni kuo kwao na angikorwo kuu ti kuo ariri to agituithanirio na nyina na mundu ndari atuithanio na nyina mundu atuithanagio na ithe tondu muthuri ndari bata ithu athuri othe twi haha tungiehera ri atumia me guku ri uria onaga akuite murigo wa ngonanda othe mutari ho inyuothe no kwina andu na hari uguo ta mubururi uria wari wa Kaini kuria gutiari andu no Kaini ni athire nakio namo karigwo kakirikano giki kiaragia atia nakio te gutiari andu no Kaini ni athie kundu kungi no kanamo koguo muiritu uyu ndekwendio ni cuwe koguo andu amathie marungiririe nigetha aciarwo na mburi guku nyina ahikire atuithanio na mundu uria wamuciarite na miruru ehatwo na miruru niwe tongoragia na nigetha kumanagia na hau eki atia endeke ndi kana ne kuhuta no menye ti ucuru turanyua good athada muthuri ucio niga Thayo. Thayo. Kirugia kwa ngũria atiriri kio muiritu ucio njagirire kumugura kuria ithe uria waikitie nyina kuu ni kuo kwao no nawe ki atiri tondu wi mundu mugi na ni urenjera kirira utigirire ni aciarwo kuria nyina ahikire na ni atuithanio na gathuri karia kamuciarire mwendia ruhiu uria wahakire kaguthiwe magutari eki atia atuithanio nigetha acokio kuri ithe uyu ekire atia wamurerire muthuri ukurerete ni wa bata gukira uria waguciarire thayo ndiå å rä a ngwä ka ngwenda kå rengera hau twambe tå hå re mogithi ndagika kia må ico sawa kia må ico tå ine kia må iciro itå andå aya nä marenda kä rä ra må no
njitikirie tukaundu kani tondu nä nduma kå ragä a rä na nä må ä kå rä kå gä a nduma kwä ragwo nduma nä inagia må rigwa rä harä harä na ndåma må tigathi kå gå ra mä gate må kue ndåma handå harä kå na må kue ngwaci ciä harä a handå hau thi kå gå ra kä mä gate ya gå tinda kä mbia kä rä a må ndå atindage akä hå rä rwo kanua nä å ndå wa mä giria kå gwa ona niä nä ngå thara na ndä renda gå teithia må thuri å yå na må thuri å rä a no egå kä å ria kä å ria gä ake ndä renda kuga atä rä rä nä tå koragwo na voi å ranagio ciå ria å guo nä rona guo å raigua kä enda kå ria kä å ria å cokerio voi maita merä mweri Sunday ya mbere ya mweri na ya gatatå ya mweri å ke tå ikarane å cokerio ciå ria hatarä atä nä hegå tinio heinwo rwe nä tå gå kä te gå kå kä rä ra na ndu tå thombocanie cierä tå igana na nä njå ä nä ho renda kå gera nä njå ä nä ho renda kå gera no rä u rä tondå nä å kå gä rä te må thuri å rä a no akä å rie rä ndiå å rä å kå mwä rä te thayå thiä na mbere mwä thayå thayå rå rä rä wendani thayå iria na å kä thayå njitikangati wa kubai må njirå wa mbarä ya må gwe rika rä a maina må thuri å ndua cira rä a rä rä gå tua cira tiga harä a maina na mangi arä a magä tua cira kä å ria gä akwa nä thikå ici ngemi iria ithano cioigagä rwo kahä kana iria inya cioigagwo kairä tu ciana citå twaciarä thibitarä-inä itå igä rwo ngemi mwana agä thibitarä akanina thikå ithatå inya ithano akainå ka må ciä gå ti ngemi igagä rwo ona ndä igä rwo tani profession akwa nä pilot må twari wa ndege nä å thomeire na ndirona wä ra atä å guo ngwandä kwo wega biå thå kå me wega ndenjä ra tondå ndä mwä njeri wa kä rä ra ngona ngathä no kå rä a niä nyumä te na kuma kå rä andå aitå tondå ngemi ndio igä irwo njega ndiarongoroirio wega å cio na maå ndå macio matianginyä ire thikå irwo ciana citå twaciä thibitarä-inä rä ngemi ici rä ikå igä rwo ciana citå rä ta twana twakwa twa tå hä tå kaigä rwo ngemi rä wega kairä tu gakwa gakaigä rwo ngemi rä wega nä getha ici inya imanyite wega ici ithano cia kahä imanyite wega nä rä ngemi ici ikoigä rwo ciana citå tå twaciä thibitarä-inä kä nä gokima kä å ria gä akwa å må thä aya reke kä å ria kä u kä ambe gä cokio reke cigå coka ciothe igä rä aya reke madamu ya mbere kä nä å ndå wa gender hangä hena må tumia å ngä kana moirä tu enda kå ria kä å ria kä ngä onake no å rie tå he airä tu erä cokio ciothe tå ingä re må gä thä mwä thayå wä thayå ngeto wa njågå kä å ria gä akwa nä gä kä na kä å ria gä akwa kä erekeire madamu å rä a må gacikå tondå ndumo ä no nä ya gacikå na ngwä ciria you guys arranged atumia rä mwena wao wä ha ä tondå ndaigua gå kä rwo atumia ona matigå ranaga na matingä gå ranä ra ciana ciao no gå tå he ndeto icio no gå tå he kä rä ra kä ariko tondå ndärona ndumo nä gä bangä two no gå tirä atumia a gå twä ra nginya mataha marä a me harä a atumia nä maregete gå tuonia ithuä tå kå rugä ra thuri atä a na tå gå ceta mä ciä å atä a nä getha tå hote kå rå mia mä ciä tå gwä ka atä a tondå ona mwagä banga ndumo må tiragä twä tä ra agå tå he kä rä ra kä a wari na wa å ri tondå må rä haha må rä athuri må kä menya å rä a må kå gå rana no tå bati gå korwo twä harä a tå kä menya å rä a tå kå rera ciana citå no å rä a tå kå må rugä ra må håne må korwo må rä njamba njega what are we gonna do må gå tå teithia atä a tondå we are lost kä å ria nä kä ega nä ngå rä tio nä Jane wandä methiä harä ngari-inä anjä ra kä å ria kä u korwo no kä hoteke njå rie nä kä o nyuma njå rie koguo no wega gä coke ecembe coke cierä reke ambe acokie ciå ria icio cierä å cio nä må thå rä bohorere å guo ambe acokie cio itikariganä re nä thayå nyå mba itå
ciũria icio nĩ igĩrĩ. Na kĩa mbere kĩũrĩrio kĩa ũhoro wa ngemi, na ndeto icio no cio ũrĩa tũrĩte, na tondũ nĩ tũrĩte rĩ, nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo tũkire gũkũ, nĩkĩo tũkoragwo na forum iria tũkoragwo nacio, o tũkĩgeria kwĩyetha, tũkĩgeria gũcokanĩrĩria, ona nokĩo tũroria ciũria ici, na tũtiroiga atĩ ũguo tũroiga we ũthiĩ ũgeke, tũtiroiga atĩ thĩna wa mũthuri ũcio nĩguo waku kana kĩhonia no kĩmwe. Kĩrĩa tũroiga nĩ atĩ nĩ ikinya tũroya, nĩ ikinya nĩ kũgeria tũrageria, nĩ gũthĩgĩrĩria tũrathĩgĩrĩria, na tũtirĩ aiki twĩ gũkũ, no kũrĩ kĩama, no kũrĩ kũndũ kũngĩ o andũ marecaria nĩgetha tũcokie rũkemi rũu ũroiga, nĩgetha tũcokie nongorio cia ngemi, nĩgetha tũcokie mĩciĩ. Ũguo we ũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu na weka wega, na ithuĩ tuoka no ũndũ wa ũguo, nake Mũgaci kũrĩa na arĩa angĩ magathondeka kaũndũ ta kau, nĩgetha tũtuĩke a kwambĩrĩria, nĩgetha tũkagĩa na kangĩ na kanya kangĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ, nĩgetha tũkũrie. Ingĩona tũthiĩte hihi na njĩra, ngwĩciria nĩ kwenda ũrenda tũhanyũke tũkinye o rĩmwe, no ngwĩciria no ikinya gwa ikinya tũthiĩ tũkinyũkĩtie na no tũrĩkinya. Kĩũria gĩa kerĩ, ngwĩciria onokorwo ti niĩ ngũrĩtio kĩerekerio Mũgaci kũrĩa, rani no njokie o hanini, njuge wa mbere, no tũkorwo tũkĩaria ka twage kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, tũngiuga aka matigũranaga, ũguo tiguo tũkugaga. Kũrĩa tũroiga nĩ atĩ mũthuri no gũtongoria aratongoria, kana no gũkorwo arakorwo arĩ harĩa mbere, no gũtirĩ ũthoni ona ũmwe ũngĩgũranwo ũtarĩ naka for one. No concern yaku ngwĩciria nĩ ũhoro wa kĩrĩra kĩa aka na ũka, na ndagwĩciria nĩ challenge mũno mũno yaikĩrio aka kana kĩrĩra gĩa atumia. Atumia meku, atumia matironeka, atumia matiramenya magĩrĩire gwĩka atĩa, atumia matiramenya atĩa matagĩrĩire gwĩka. Nĩ challenge yaikio na nĩ challenge mwene ngoragwo nayo. Tarĩ tuga nĩ tũrĩ kĩama gĩa athuri, no tũtirĩ tuokĩria njama ona ĩmwe. Niĩ ndona njama ona ĩmwe ya atumia, tiga kũigua njiguaga Nyakenyua kenda na Nyakenyua ĩngĩ ya Naikuru, na ndiũĩ kana nĩ maheanaga kĩrĩra kana no kũina. No challenge tũraikĩrio atĩ twĩha, ndeto iria twagĩrĩire kwĩra akaitũ ciĩha, ndeto iria twagĩrĩire kwĩra twana twitũ twa tũirĩtu ciha na mekũheo nũ. Na challenge ĩyo nĩ itũ ithuothe, hihi ti atumia maraika, rĩrĩa marĩ haha marĩ a kĩama. Kĩama nĩkĩ kĩreka, nĩkĩ kĩu tũrate gĩa atumia, kana wĩra witũ tũgũtuĩka no andũ a kũinaga. Nĩ tuorire gũtirĩ ũndũ tũreka, tũgwĩka atĩa hatarĩ solution ona ĩmwe. Nĩ tuoe challenge ĩyo na tuoe ithuothe positively, na mũno mũno atumia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkona ona ta gũkũ nĩ gũkorwo na marua, tũtige kuona aramati thingira mareika, reke tũkonaga aramati na aka ao. Tũtige kuona kĩama kĩrĩ gika, tũkona gĩkĩ nĩ kĩama ĩrĩ nĩ Kikuyu Council of Elders na atumia ao me haha, nĩgetha tũtambie kĩrĩra tũgĩũkĩrie. Thayũ. Kĩũria kĩa mũico biũ kiuma gĩakwa, na nĩ ngũragia atĩrĩrĩ, twerwo twĩ karibu mũno, twarĩkĩrĩria ũguo nĩ athuri, tũthiĩ kĩama-inĩ, tũthiĩ tũthikĩrĩrie, tũrie ciũria iria ciothe twĩ nacio. Angĩkorwo mũndũ ndarutĩte mbũri, ũguo tũiguaga atĩ andũ nĩ metagwo ihĩ, nĩ ũhoro wa ma? Kĩu nĩ kĩũria gĩakwa, nĩ ũhoro wa ma ũhoro ũcio? Nĩ ũhoro wa ma? Toguo matitagwo ihĩ? Gĩtũcokerie nĩ mũthuri.
na gucokia ndina courage ya gucokia kindu kiria gitagwo kiama ona kiria mwitaga kiama kwanyu ciitagwo members club. Riu members club ni ya ene maundu mau haria tukuheanaga uhoro wa kirira ithuĩ nĩ tũ breakĩte that ice tũraria ũhoro wa kĩrĩra ti kũrĩa mũtitũ ti kũrĩa gĩthaka nĩ gĩikaro ta gĩkĩ kĩa mũndũ wothe. Andũ arĩa mokaga Gatuamba he mũndũ ũtigarĩte gũkũ nĩtũaigua tu mũndũ wa Gatuamba mũndũ wokaga Gatuamba hĩndĩ ĩrĩa moima haha hĩndĩ ĩrĩa nĩ ngũrĩtio ũguo rĩ nĩ wonire airĩtu na atumia na anake na athuri gũkagwo nĩ andũ othe koguo kĩrĩra kĩu nĩ open na kĩ available na ciũria woka ũrĩkora mũthuri ti mũrũgu mũgacikũ ũgakora mũmbũi ũrĩa ũgakora athuri angĩ na atumia maracira cira wa kĩ ona kũu nĩ kũrĩ cira wa atumia ũgũkora mũndũ wĩna ũmenyo ũgwĩka atĩa ũngĩũria kĩũria kĩngĩcokeka. Rĩrĩ rĩa agacikũ haha nĩ rita rĩmwe once rĩmwe tu rĩu koguo kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ macarie ũria Gatuamba keha na hĩndĩ ĩrĩa ũgoka waruta agenda ĩyo nĩ ĩkona ene tũtiũrĩte na tũtiregete. Rĩu kĩũria gĩaku nĩ atĩrĩrĩ woka Gatuamba ndũkorio wĩ kanyoni mũthemba ũũ wĩ mũgĩkũyũ ndũrĩra kũmenya ũndũire ikara haha. Thayo thengiũ mũno athuri acio arĩkia rĩ tũtikigarũrĩre no tũgarũrĩre tũkigarũrĩra rĩ nĩ madamu ũrĩa ndĩrera atĩrĩrĩ maigaga atĩrĩrĩ ingĩikĩũra ũka wĩtagwo kũrutwo ũrimũ tondũ nĩ werirwo harĩa ũgathiĩ ndũngĩithĩria rũrũ rwa gacikũ athiaga atĩrĩrĩ na mũtigagĩkia atĩrĩ nĩ ũndũ wake ingĩikĩũra ino ya Kĩrĩnyaga ndikanore thiĩ rĩmwe ingĩikĩũra ino ya Kĩrĩnyaga ndikanore thiĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo gĩtiro na nĩ gĩa atumia kĩo kĩratũma ndĩnyitĩrĩre kĩ na nĩkĩo kĩarumaga ta ndegwa. Rĩu oria atĩrĩrĩ tondũ ndamũigua akĩũria kĩrĩra kĩao rĩ gĩathire kũ? Athuri a kĩama nĩ marugagĩra anake arĩa maruta mbũri kana maruta ngoima ya ndegwa rĩ mwanake ũcio aumagaragio kinya kũrĩa kwĩ mũtumia wake na nĩwe ũyũ hihi aumagario mũtumia nake akoya akarugĩra atumia acio angĩ. Hau nĩho kĩrĩra kĩahandagwo kĩrĩra hau nĩho tuoreire na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokia tũgereire he mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũyũ ũretana gũkũ. Hau nĩho gĩtiro kĩarutanagĩrwo na nĩho atumia mekaga atĩa gwĩtagwo gũkia gwĩtagwo gwĩta atĩa ya basi. Thayo thengiũ mũno tũthiĩte wega twenda kwamba kũrehe mũthuri ũyũ aine rwĩmbo rũmwe coke tũthiĩ na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Kajei wa Gĩciko. Na nĩ twerwo kũndũ kwĩna ngwacĩ kwĩna ndũma harĩa koguo ndũkainũke ũthiĩ ũkagũre mũgate nĩ ũru ũtigĩte ngwacĩ harĩa na ndũma nĩ mahĩtia. Ũthiĩ ũkagũra indo igagũthũkĩre weka ũguo menya ũgathiĩ gwa caitani
gukorwo hititie ona ni ndimuwi ndiuma serious ati tigathie kuo no wega guthie haria. Karibu. Aya mwithayo ndagacoka o ringi kagocokera mbuka ari gukiga ni thayo. Aya njugi o ringi na njokere o tambwe njitagwo gicuhi muru wa gaciengo no wathi haria ha YouTube ukongora ngitwo gicuhi wa GG. Iyo ni channel ya mbere de muini otoria ngugete de munyugi na ni de channel ĩngĩ ya ũgĩkũyũ haria tukorwo tukiraniria na inyuĩ maũndũ megiĩ ũndũire ngamĩta Thuna Media. Ũguo wĩtĩkĩre tu kũingĩra haria YouTube etha gĩcuhĩ wa GG ũcoke oho wethe gĩcuhĩ Thuna Media. Ũcio mũithĩrandũ ũguo rũcoke mũkaro ũndũire witũ ndũkore Koina roro nĩ kĩmako ndarora ũndũire witũ na ikiandwo kuma njarara mbona gĩkũyũ tũgĩthira tũgatigwo gĩkũyũ rĩtwa mĩtugo makobia ya geni nĩ mũĩ mũgathĩ wa kuona na ihoteaga wa mwene ũriro cia thua ndongoria nayo njekitie kinyĩra na maharĩa tũrorete gĩtirona rũciũ rwitũ nĩ mũĩ ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mũruna kũhoya mũkũrũ agae nĩgetha tuonie kũgaya na nĩguo ndũrĩrĩ nyingĩ ciatia tũmenye gĩkũyũ yona thũngũ mataro nĩ monire kũrĩ airĩtu gwatanake airĩtu mataragwo wega nĩ nyina hamwe na cũwe anake mataro thingira magatuĩka njamba cia rũciũ ngoca igĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ mĩciĩ nĩ yaharagana kũriro cia thua ndongoria nayo njekitie kinyĩra na maharĩa tũrorete gĩtirona rũciũ rwitũ nĩ mũĩ ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mũruna ngũhoya mũkũrũ agae nĩgetha tuonie kũgaya ũguo nĩ tuonie mũgaĩre athuri arĩa twĩnao tũkĩhoka na mataro matuĩkire a mũng'aro arĩa kĩmĩhang'o ya mbia ũngĩhĩtio mũrie thimũ kana mũhoe kĩrĩra egũkwĩre yo nĩ ng'eni kũra kĩmwe hote gwĩciria kũrirwo cia thua ndongoria nayo njekitie kinyĩra na maharĩa tũrorete gĩtirona rũciũ rwitũ mũĩ ikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mũruna kũhoya mũkũrũ agae nĩgetha tuonie kũgaya
nao nĩehĩre nĩ kũnyua kahũa na miro wĩciretie kuonie njĩra nĩwe ũragwo ikĩirima gũkwĩra kĩgwa gĩakũra mũrĩa cokaga gĩtina ngetĩkia gĩkũyũ kĩega tokĩra tina kana irigũ kũriro cia thua ndongoria nayo nyekitie kinyĩra na marĩa tũrorete ndirona rũciũ rwitũ nĩ mũikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mũruna ngũhoya mũkũrũ agae nĩgetha tũnie kũgaya Fairigo ĩrĩo nĩ mwana ĩngana kĩratina tũine mbũri athuri mũkiumagara igajomwa tũtigĩra kĩrĩa tũngĩtĩa nakĩo atũkonia njerwa cia rũciũ na kũmonia tũrĩ Agĩkũyũ nĩhĩtũtanakĩra igajo tũmenyerere Ũgĩkũyũ mwene nyaga tũrathime kũriro cia thua ndongoria nayo nyekitie kinyĩra na marĩa tũrorete ndirona rũciũ rwitũ nĩ mũikinya rĩa mũkũrũ rĩkinyagwo nĩ mũruna ngũhoya mũkũrũ agae nĩgetha tũnie kũgaya ũguo Joseph Kamaro aiya awa tuonie makinya yona DK CDM nĩtũthiĩte wega wega biũ nĩtũthiĩte wega mũno haya ndikwenda kwaria cia siasa no kĩũra kĩaringio kiuga nĩkĩo geka atĩa kĩaringia Gĩkũyũ thayũ twĩ thayũ ndĩracokire ho rĩu ndiraria nyanĩrĩire mũno tondũ rĩrĩa ndĩraina rwĩmbo rwa siasa no ndĩraria ma ĩrĩa ĩho no korwo nĩ ngũhwo nĩ ũndũ wa ma akorwo nĩ ngũkua ngũkua ma ona Kariũki wakĩa rũtara